rucini tene ndirathie kuria gwitagwo Kabete njititwo ni arata akwa ni murata waku KK mena muthuri witagwo njamba iho njithire etagwo Wanjohi James na turathiite kuu nigetha ngaririe ciana athomithitie hau 500 kamathondekera college kuu iretwo Wanjohi Technical College atekumarihia ciana 500 ma 50 akamahe course tu riu ni ndiragithitwo ndimaririe na njariria ciari ndikimariria uhoro wa gwikara muturire mwega turari kindu andu 8,000 arehetagwo Kamahoha I think it's Polytechnic hau na ndo acio akamathomithia free of charge maraki graduate hau na ndirona ari undu mwega muno handu akoya imwana igaikie maigana goku barari agacoka akamethera tutuku hau na tukari tunini hau makaigirwo wadi mundu agathie akareha 5,000 ukaheo driving license arogama MP etagwo wa Kabete etagwo James Wanjohi ni njamba nini na ndirona ati arawete ati imwana iria icio cia street ni cia muta akamatwara Mombatha ati mathie mageke etagwo atia iria andu mathia kurora hari undu etagwo benchmarking akoya imwana ta 10 agacitwara benchmarking ate mathi mamenye uria kwendagio matumbi madafu ate riu nigetha mambie kuruta wira ithe ndona ucio ni mundu wina hakiri njega so he's a good man by the way the campaign ndira mwikira no ni kuga mundu riu ndira ukwira ugeithanie riu ndi gakui kuingatwo guku ndi arihere advert iyo ni advert ni advert ratwetwo ni muratagwo uria general KK kiaria wa kuria kwa nyurari no ni ndakionire we muthenya mwega turagetinda kuu nginya hwaini na ndiratumwo by the way andu kuu ni meroragira kwibanga mu twere mundu gwitwo Sofinga uria wikagira nginya na nungari na riu aikaria ku waingi muno maranjira ni meruragira kwibanga na ni mendete kwibanga na ni marateithika so ndakirehe ngeithi icio cia mukire muno na Wanjohi yake njiro nake ngikugeithie na no gwika mucemanio ngi na hau ni agagikwira tondu ni neighbor yaku na hau na ndakiriki uguo muthi ndagitinda kanitha-ini ndauma kanitha-ini ndahitukira 44 he mutungatiri witagwo Pastor Roda tukoragwo fellowship ya huje etagwo prayer fellowship 44 prayer fellowship ndatumwo ni chairman witu etagwo Reverend Kariuki wa CFF Githurai 44 ajira na Bishop Mutinda na huje cio majira wakinya ku ukinye ngeithi citu na tuki congratulate mutungati ucio tugwo Pastor Roda ni andu akugia kanitha koguo ngihana uguo na ngeithi cia mwisho iria cia fata muno ri ti cia mutimia wakwa ndigake kuhingurirwo ndainuka thaa 8 akinu gake irio na twina thayu by the way next month ngugi we are celebrating 14 years na iso ya hate drama ndukanjie kugithira ni miaka minini I hate drama kuri andu maikete 50 no maturaga na bara so ndoka ha ngiaria ndeto cia kihikori ndiagete o kaundu menyete those 14 years ndiage na ungiona ni ndumirwo na ngeithi na nima ni andumire na ngeithi bado rio sawa bado no turaraniria wega tondu he mundu ona uteraga kuria wathie augaga ati uria guthiaga kuria koguo ni andumire na ngeithi na ena thayu na kanitha wina thayu na mandu mana ngeithi haria Thank you. Ithuĩ na Grace tũrĩ andũ a drama ithuĩ tũrĩ andũ a drama ithuĩ kama ni baya fire si fire ithuĩ twĩ yuburagadi ithuĩ ndũgũikara mwaki atĩ wĩrage andũ no ndũgĩtegeithie rĩu ũndũ ũrĩa eroreri mabatie kũmenya nĩ atĩ andũ aya maragia mũno makinya nyũmba mahoreraga ara tutarakĩrega Grace mahoreraga koguo ndaria raici rĩu ndũĩ mwĩroreri no anjie kuga atĩ onake arutage drama gwake na ndaramenya aya thayũ ũrĩa ngũgĩ akoragwo naguo haha nĩ gũkwĩra thayũ ũcio umaga mũciĩ you're right ngona nguta ũyũ ona mwĩnogorere enogoraga naguo na gũkũ YouTube he mũndũ tangĩgeria gũthiĩ gwĩka maũndũ macio tondũ nĩekuona mwaki wĩ mũthuri ũhana atĩa we na wĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ ona itarĩ ndĩre introduce nyambe appreciate mũtumia waku serious wa blessing nĩakona Ngai mũtumia ũcio nĩakona Ngai uguo rĩngĩ tondũ gũikarania na niĩ nĩoete kwenda kwamba appreciate wa blessu
Ke hore. Dideo dine anaga me ore na hinya. Ena kire to komihura. Riu mundu wana njikirite mbica hau ndi kanitha irigatiri. Na mundu agikuura ho riu ndangiro ndo aragia waganu. Nĩ nyonire dedication kũrĩa. Nyuma kũrĩa CK Kahumbu. Yes, nĩ nyonire. Na ngwenda kuoguo tondu ngugi wira uria urutaga haha. Wira wa ma nĩ atĩ ndũngĩhota kũruta wira ũcio na mawĩra marĩa mangĩ ũrutaga ũtarĩ na environment njega, ũtarĩ na support kuma mũciĩ. Very true. Nĩguo andũ aya maratwĩra mabatiĩ kũmenya atĩ ndũngĩũka haha gũ pretend tondu haha ũrerorwo nĩ andũ anyu moĩ kũrĩa umĩte, moĩ ũrĩa wĩkaga na mũtumia waku na neighbor. Nona na you are in laws. Mangiandĩkaga hau magapini hau magakinyĩrĩria hau hau hatirĩ ũndũ arauga. So reke nĩ wega kwa appreciate na tũgĩ appreciate nawe nĩ tondũ ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere gũkĩnyitĩrĩra gĩbindi gĩkĩ na nĩ ũrutaga wĩra mwega na nĩ tũiguaga ona ũgĩtũ host na njĩra njega tondũ tũtingĩhota kuruta maundu maria tukoragwo namo tutangĩteithio kumaruta tutiũkaga gũkũ kuruta maria twĩ namo tukaga maria ma provoke maria watindĩka maume nĩmo maumaga. Koguo niĩ njuge njĩtagwo Joe Wisdom na ndĩ mũtungatĩri ndĩ mũtarani na nĩ ngĩkeneire Ngai nĩ tondũ wa wega wake ndatinda wega nĩ ngoretwo nani na wiki njega mũno ndĩrakoretwo kũndũ gwĩtagwo Embu na Embu he muthuri urandumire ngeithi na ndirarikana ritwa riake wega wa kuria turaina na kambuni retagwo UTS Sacco na ngeithie manager wa UTS kuria Embu wetagwo Juliet na CEO wao wetagwo Dominic Mutunga. Njuge ati Embu nĩ twĩroragĩrwo na njĩra nene mũno tondũ ndarũgama nĩ ndĩroririe andũ kana nĩ manjũĩ marauga nĩ maroraga kwĩbanga. Koguo cio ĩno toya haha nĩ rogwo nginya nĩ andũ arĩa maiguaga ruga icio ingĩ. Koguo nyambe ndũme ngeithi kũrĩa nĩ muonanaga kĩmwĩrĩ gathi au rĩrĩa manjĩta couple seminar nĩ ngamoria ũguo njoke ndũme ngeithi kũrĩa gwitũ mũciĩ kwĩ my mom nyina wa Tonie harĩa macinarĩ wa mukire ngeithi nyina wa Ngũ atumia ciothe arata akwa kũu mũciĩ na njoke njuge kaũndũ karahatĩrĩirie ngoro yakwa mũno. Kwĩna tũrĩa nĩme twĩ kũrĩa macinarĩ tureterera andũ mathi kanitha tugoka kũiya mĩciĩ ya andũ me kanitha ukauma gwaku wega ugathi kanitha ũgĩũka ũratũngwo nĩ mĩrango mĩhingũku magathi makaurugania na njuge atĩ andũ arĩa me concerned okorwo nĩ thigari iria citura rĩu citũteithie tondu acio nĩo mathomeire ũhoro ũcio. Niĩ ndingiuma haha thi ngahĩte mĩici na nĩ moaine nĩ moĩ andũ arĩa marutaga maũndũ macio. Koguo andũ arĩa othe matuĩkĩte affected anyina wa gĩthigaro nyina wa Ngũ poleni sana na gũtirĩ ũndũ wĩkagĩrwo nduma-inĩ ũtakarwo ũtheri-inĩ na kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ agethaga. Koguo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndĩramenya twĩna show njega njoke na ningĩ keithie mũtumia wakwa nĩgetha ona ningĩ hingũrĩrwo Mburu akĩhingũrĩrwo Mũmbi a very peaceful lady ona ithuĩ drama tũtirĩ ngwĩciria Ngai nĩ atũrathimĩte in whichever way na nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho ti atĩ gũtikoragwo na maũndũ no ũkona nĩ mũrahota kwaria maũndũ na mũkaiguithania na nĩguo ingĩhoera ũrĩa aratwĩrorera ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ onokorwo no mũrarũa mbara iria na kwĩna maũndũ maingĩ kwĩna pressure cia mĩthemba mĩingĩ gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na solution thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Thank you twakũnyitoge nĩgetha wĩtĩkĩre ũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩto ya kwĩbanga nĩ tũgacokia ngatho o toguo woiga ndatinda kũreka thĩinĩ wa ACK Kahumbu tumana igongoni nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo Reverend Kahiũ nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ nĩ gũbatithagĩrio na mwana wake wa kana wakana ũmũthĩ tumana Bishop Karano na Bishop Jonathan Kabiru wa gũkũ Nairobi na atongoria ingĩ ngũrani nĩkuo twatinda kũu na andũ a Kahumbu manjirie ndĩmũgeithie mũno nĩ meroragĩra tabara ya kwĩbanga ndahe opportunity although njuga ndĩ mũhonoku ngona andũ mambia gũtheka ngamera hatirĩ na ũhoro no nĩ meroragĩra umerage ngoro no nĩ wega mũkĩmenye yone nyumũnjĩ ndoragĩra gũtikĩrĩ mũici na mũcũthanĩrĩria so tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ kwenda kũnyitwo nigetha wĩtĩke ũtwana hamwe na ithuĩ na ingĩkwĩra ũguo tu tondũ hena kanyamũ tũkwenda gũkũnengera ũgĩthira mbere kwĩra tabara ya kwĩbanga ĩkorwo no wende tũkũboost kĩmũhuko na uga nĩ ũcokete thĩ nĩ wega tũkũboost na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ũrabatara kuoya thimũ yaku hinya *542# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 ucoke thure wikire ciringi 49 warĩkia ũguo wikire okay *542#
thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warikia wikire ciringi 49 warikia gwikira uguo wikire okay *542# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warikia uguo wikire okay na tugacokia ngatho cia manya muno twambirie nawe Grace Destiny twire atiriri kuringana nawe your experience na kuringana na urahotete kugatha kuma kuria ndira wikaga research na ona magoka wabici-ini ciaku ungihota ku define a good marriage kuringana nawe ithe wikirite counseling ciaku ho wikirite mari ogereire ho to ni njura no ogereire maundu maingi muno macio mothe wa macokaniri as an experienced counselor ungiuga good marriage ni riko kihiko kiega ri ni haria andu ayeri macamanirie ri maiganiire ti umwe arakenio ri ungi agatigwo hinyiriirie mundu ni ona kiria acaragia thiini wa kihiko na njira nguhi ndiratiga uria nyendete ngahinyiririka nigetha mundu ucio ungi ature nake ndaratiga kuhinyiriririka nigetha nie ndure ni turacamania gatagati ati he uria nderiragiria ngithi kuhika nake he uria nderiragiria kihikania o mundu ni arona kindu thiini wa kihiko giki ni araigua atiriri ona igiko 20% ndirona ri kana 30 ri 70 ni ndirona waki score ni kiriona hii yake mama mundu ni ona ni igua at least ni igua atiriri tigana kwa igana no ngwiciria na mbere nene ni iria ndiraiganira thiini wa uria turatwarana na mundu kiu nikio kihiko kiega ukirora uyu ni ona te mukenu uyu atiga uguo aroiga haha no ni akwe mukenu kira itoe ne ka mutumia ni mukenu no ndimu turenda aoke haha no uyu tauni ne juga gondu mwana rekenda kumenya kihiko kiega manama na ya udihitagia rora mutumia ni gukuhe horo muthuri ni gwita kwire my beautiful wife come here mutumia eka eko guo nikiaiga ona ndukorie ciuria arakarite na thiini no nginyoke to ne package uguo muthuri no etue na thekoro athekete ni ndu wake to mucomokaga mathanduku ithanduku ria public na u ni mucie wakwa na niguo mucie wakwa utimakanagia haria gwikite atia kana kuiguaga atia usuichaga off ukaharuka haha na ugatuika na tigwetua o uguo ra smile niguo ra smile no igua ni ithanduku waharuka ria public mutumia ndaharukaga kwa ithanduku maundu mothe mako ithanduku inene mwe ndemona karuta rosini ndona he mbiri ganya wega wana ni rathine kanagia na ku uguo wana ngwetagia ikeno ni uranubite ni urajikite maundu okana mo in the public uguo ekaga uthiura ndanamenya ni ekire eka tondu aririkana handu hau uria he guthiite akangurika no mundu rume ni acomokaga ithanduku ria marakara akaingira ithanduku ria tufati na ihenya muno very fast no thitima no gakie no gito ni series thitima cia rume ni series nicio series kana nicio parallel ni ire kwisi cia ndahoria haha guria gugakana oguo raciita series series niyo ya atumia right parallel niyo ya rume wahoria bafu kioro kirio ni wahoria riko sitting kirio ni mutumia wahoreria haria meini cihoraga ciothe kwa gwikenda kumenya mucii mwega rora mutumia ya behave acio me hamwe mutumia ungikora mutumia ora smile uguo kiuga anga ki akoti guthomera acting mesawa values cia kiko kiega ni iriku mutungatiri number 1 na njuge uguo Grace Destiny arauga nima ati ungienda kumenya mucii mwega mutumia ni ahotaga ku express ni ukumenya mutumia utari mukenu in fact as a man men ni tuigu fake muno tondu muthuri ona no ahurwo ni mutumia agucururukia kunyangwa acoke arekererio ndui atumia aria mahuraga athuri muthuri uhuraga mutumia ni ukumenya no muthuri uhuragwo ni mutumia ndungimenya na mutumia arikanagiria nawe harire muthuri ni agwetagira muinuke mutumia ko ni kanitha-ini akugucagia na hau thutha wa kioro ukaheo ngunyu na undu mekaga karo ngome karatariria tondu ni nyonete ni njaragia na thuri ona athuri aingi magithie ni mathia mainamite mwena omwe nginya ni tugokora riu akakunyagwa agacoka akarekererio akamemera igatiriri atiro thirikari yagite mutigo taguo ko tuko ate kuikagira gira uko maburu paja ni uraiguite kau riu ngukiugaga riu muthuri ndungimenya tondu onoka mbere ya nduri athondekaga hatiri undu na everything is okay tondu riu ri ekwira andu niki kiuru nake na igo yake no na igo yake nikio tugeragia gwe no riu woria kiuria woria atiriri values
kindu kia mbere kia kihiko giothe kirugamu wega ni kindu twitaga the fear of God. Reke ngwire nuona gwitigira Ngai ngugi ngwiraga muthuri nginya uthiaga kumbana na kuunja no athiombane endete mutumia wake. Kwenda mutumia gutingigiria mundu ombane. O tongeta mwikira imitambo-ini oneke akiuga uguo. Kwenda mutumia gutingigiria. In fact mundu endete andu aria aganu mendete atumia ao mekaga maundu macio mehithite muno tondu angenda mutumia amenye. Anyita koguo ona riria akanyitwo no arire na arere na kana aruge. Rule number 1 hena muthuri thikiriria he muthuri urega kunyitwo live ni mutumia aumagarite muthuri nake akarehe mundu mucie nake ndari na mitugo akarehe mundu mucie mutumia nake akerwo ni neighbor agoka akamakora na aramakora o hindi no arakiria giathi riria muthuri onire mutumia ni okari arugire na iguru akiuga ni mundu uyo na ndimenyaga ni mundu wa muthemba uriku ni kari ki unjikiriire nona mimi ugo gwikaga nie imagine nginya akira mutumia atiriri ni ona hatiri undu ndakorwo ndeka mutumia akiuga ni aguteithia woka mutumia auga atiri mutumia akiuga ati ona ni ngiamaka hone hatoka tukinyetio ribo bai aterari ni kiamaka kono wakoro wigite ndigeto na makanyita ya kuigata uyo na riu makanjia combine no muru no riu ucio tu okwirehete ndenda kuga atiriri ke kindu gitagwo the fear of gwitigira Ngai. Gwitigira Ngai ni kuga atiriri ona hindi iria mutumia wakwa atari hori ona hindi iria atangimenya ri hena undu ungi ndinaguo wa gutuma ndihokeke kwi mutumia wakwa ti tondu ndi answerable tu kuri we tondu ndi answerable kwi Ngai ucio wonaga nginya hitho-ini. That is number 1, the fear of God. Na gwitigira Ngai ri ti jargon ni kwenda kiria Ngai endete na guthura kiria Ngai athuire. It's as simple as that. Okay. That is number 1. Okay, ndena karurenda opiki tondu ndenda athie na mbere. He kaundu na hau niho ndenda opikire atiri hau ndiga atiriri ati muthuri ndangienda mutumia amenye ni ombanite. Tondu ndenda riu nake nae mutumia urenda kumenya niki. Pick from there. Na we thie na point number 2. Yes. Njoke njugi atiriri after mutumia muthuri nake ri ni undu wa kwenda mutu riu hari athuri aria mathuire manyararite atumia mamarehagira andu. That is very sad. Mundu rakurehera andu mundu rathi nginya gukoma na murataguo ri ku ni gukunyarara literally ucio ni arikiti na kana nginya na sister ndu ni gwithiaga uguo nginya ona nginya hena mutumia ungi ranjiri arakorire mamu wao riri na mwana na muthuriwe riu ku ni kunyarara riu ku ucio ni uguruki ni kunyarara mwana na nyina ku ni kunyarara. Njugi atiriri number 2 kindu kingi ni hari kindu gitagwo submitting to one another kwinyihaniria ndio kana submission niki ni kwinyihaniria na undu andu matamenyaga ni atiriri Biblia ndirite tu mutumia enyihagiria muthuri hatana kinya hau thiini wa ibuku ria Ephesians 5 ri haria 22 ri hatana kinya ati mutumia wenyihagiria muthuri ri mambite kwirwa atiri mwenyihanagiriei umwe na uria ungi how did I go niguo ni hari undu wa kwinyihaniria ukamenya ati thiini wa kihiko ri the man is not superior to the woman. In marriage gutire creation ya Ngai ri obine wa Ngai ri mundurume ti superior he mutumia gutire superiority kindu turi ni seniority. Seniority ni position no haria gutire mundu munini kuri uri ungi are you together gutire mundu inferior no ni superior ithuothe twi kindu kimwe no ni undu wa position toria kambuni gukoragwo na manager for the sake of management nigetha gwakorwo he in case he maundu matarathi wega no ngiurio. Thank you. Motikorie verse iriku 5:21 yes reke thomere 22 itana kinya irauga atiriri mwenyihanagiriei mundu na uria ungi ni undu wa uria mutiyite Kristo inyuĩ atumia ri mwenyihagiriei athuri anyu o tari mwathani murenyihiria no hatanoka mutumia kwinyihia ri ni murero mwenyihanirie ni kuga atiriri we niwe muthuri na niwe kusema no ni urahota guikara thi ugathikiriria mutumia ni urahota kumuthikiriria tugaga atiriri ngugi no ukorwo na ni supportaga uhoro ucio muno no ukorwo mungicoka thukuru na mutumia waku ma no agucinde
guoka nĩ meciria na ũgĩ ũrĩa Ngai aheaga mũndũ na kũrĩ atumia tũkwaragia haha cwĩtananjia mwĩroreri na gwatuĩka atĩ ndoria andũ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ũtũũro ũsapotaga Arsenal for more than 20 years ĩtarĩ yahota gĩkombe na no ũmĩrũmagĩrĩra Buru auga atĩrĩrĩ mũtungatĩri atĩ no taguo atumia amwe kana athuri amwe maikaranagia na mũndũ makĩmenya gĩkĩ nĩ kĩrimũ kĩa mwana gĩkĩ nĩ kĩrimũ no nĩ ngũkirĩrĩria tondũ Ngai no agoka gũkĩmũcenjia Ngai aceraga hĩndĩ ĩmwe koguo hena the fear of God na kwĩnyihanĩria ũkamenya ũyũ nĩ mũtumia wakwa no akorwo ndarĩ na maũndũ mothe no nĩ tondũ wa order ya Ngai uguo auga reke twike guo ona ngemenyaga ma turorete kugutha rugika reke tu ndimwitikirie tuguthe rugika agie hakiri tondu riu ri nigetha hindu ingi ndamwira ona gukiri maita maingi ona ni ndanakirwo ndikoerwo ni mutumia na ngoya ngoka nguthita hindu ingi ngamuthikiriria maita maingi marona ndanakani ni nyina blessing gwika maundu ri mana andu arahandu atari hega na niki ni undu wa gukorwo ukigwa atiri ni kaundu kau tauga ka kwinyihanĩria na kumenya ati ni muteithie ni Ngai na njira ingi we utari muteithie na nikio tukaga we don't come to compete tukaga go compliment each other tukaga go compliment we no ukoragwo na ciugo icio kuingirana uthira kuingirana ayo mwaganu muno ni hari undu ucio ariri wa gukavana ati kiri uyu enakio tikio uyu enakio mwacokanirira ri ukona ni murahota kwa agree ni he maundu mutumia wakwa ngiaria ni gukirangiraga tondu ni menyaga ni muteithie njira iyo na ni he maundu athikagiriria tondu ni nani ndimuteithie njira iriku koguo uhoro wa kwinyihanĩria ri ti ati tondu wi kirimu ti ati tondu you are not the head ni tondu ni uramenya mutumia waku nake no iguaga Ngai na ni ateithĩtio ni areretwo ta ciana iria ingi ni athiĩte thukuru ta andũ arĩa angĩ na harĩ o maũndũ angĩ na harĩ o maũndũ oĩ mangĩgũteithia utangiteithika handu hangi beautiful nature tugucoka na mutungatiri Buru nigetha twote guthi na bena conversation ino no tuguthi tugipikaga uguo I support what you are saying hena mutumia wiriga gucoka gwake nyumba na acoka gwake nyumba agikora muthuri mena mwiritu wa wira makionana kimwiri house sitting room and me atumia ni makonvisaga na ihenya muno hindi akurie makionana kimwiri na story yana heno hakira ati mutumia akamwira ati Ngai we nyina njiru tiwi uyu twina tiwi uyu we ni kika tumauhendererie ati otuko na niguo you know sometimes you know atumia you know na mutumia akiona ni horo ama nde kumenya ngona tatari we so tugagucokeria ngatho cia manya muno nae murori ngona tatari we nega ngori kende tutwira pesa tu ha tukunengera nigetha hwaini waku na wiki yaku yambiririe wega aikoni kuinya *542# ucoka thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 49 na wareke ukira ciringi 49 wete kunengere mbeca *542# soka thura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 49 na wareke ugo wikira uki ugo twitikirie twamba twikiriro hanini tu nitugucokereria tuthina mbere tafara yako ibanga. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital.
Follow The Buzz 247. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzii. Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye na bamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zinadonjo. Yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya muno kune gwa kameme na tucokagia ngatho ntondu wa gutwitikiria tuke gwa kuhoi ni muthenya wa Sunday. Ni gitio kinene na ngwiraga tutioyaga undu ucio na itheru ni tutite muno. No wega ngurikenete ni gukwirite ni gukwetu pesa. As long as we haniro ya tafara ya kuibanga no wende kugia na mbeca. Imagine no abatara gwikora undu muhuthu. Unye *542# hash. Wari kiugo wikire uthire kuma box 1 nginya box 6 ukire ciringi 49 *542# hash. Ucoka thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na wari kiugo wikire okay ne atukunengere mbeca taru ni muhotani turetha oro riu wahotana mbeca nigetha tumunengere mbeca wa power wikura mwena wa banana ni raturira muno githua wako ina ikwira mwena wa Kamacharia. Thank you very much, asante sana na tugacokia ngatho cia manya muno makine twakena muno ni tondu wa uria tuthiite na mbere thiini wa tafarira itu ya muthenya muthi na feedback yaku ni ya manya muno tumiamukite na njira njega na tugakena muno ni tondu wa uria twanite hamwe na ithu na maundu mothe no meguthi na mbere makiagirira muthuri mwe erega gutuhe rugano agatumakia muno agatumakia muno tuthikiririe hwa kaiga atiriri akoiga ni akoretwo ikarite kihiko-ini na ikara kihiko-ini mutumia wake ni akoretwo akimuma conjugal rights riu na turutagira wira akaiga ati ona tiga ni umuthi hotire kumuita kiroko ndaruma kanyamu kanini niwe tondu muri ataraniri sometimes maundu maria muona angiaria ha mutungatiri ndegwa buru ni maundu maria ngonyandikirwo na ndira maratwirorera. People are going through hell. Tondu menye ndutukinyite handu nginya atumia marakomwo na thutha ni arume. You know those are things that they are going. Maundu maria nyandikagirwo haha uguo na nikio ndahaurie mwathani anjeherie roho wa giconoko nigetha tuteithie ruriri tondu tutingiuka tumere Ngai ni kumuteithia ni kumuikara hamwe na inywe no nginya tumateithie maundu maria maragerera. So you know andu maragera maundu maingi muno no muthuri ucio nagi succeed gugita mundu kiroko agikiro makaya mukadiri wale arutaga we wira riu maguga ati na githungu when professionalism fails manpower is applied. Kaya baya mundu mbeca mundu waira thimu yake inya *542# *542# okay uthire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 wari kiugo ikiro kim jama ikoro ira motari tombe tunengera mundu mbeca ciake nigetha aigue enacio. We mwega Nikwega muno. Masejeri witu we mwega. Nikwega muno we ana. Nye nani ndi na uruhoreire oro kuhorera i. Ciathira kana ndeigire ndikagira ciakara nigetha ndigakioneke cia gwithira. Ana we hana atia? We hana atia? Niĩ ndĩ na kaũru na ndĩ haha TV-inĩ no kũmũrora ndĩramwarĩra hamwe na ndegwa mbure. Arĩa gũkũ nĩ ũkĩna kabuti ka rendi. Leo ũyũ kaga gũticana na host. No nĩ ahana wega mũno. Rĩu nĩ ũkũinyĩte *542#. Nĩ njĩkĩrĩte wa *542#. Ndaingĩra kũu ndekĩra box namba 3. Wahotana mbeca cigana? 100,000 na ndacoka mwanjĩkĩra ingĩ 4,000 koguo nĩ 1,004. Congratulations. Thank you so much. Karaja the game muno na kamemero tura. Na maundu mothe makwage na wiki yaku ikorwo njega mwana itu. Amen. Utanathie ngoria kiuria atiriri.
Gatagate ga athuri na atumia ne ona ataria mathukagia ihiko. Ni athuri. Niki? Nego tinda mugethie nja. Atumia ni murakaragio ni ithio guthie nja. Muno kwanja, muno. Mutingenda tuthie. Aca mundu ni akinderie gwake. Agikora ringi kiria ndirenda ndurahota kunengera uria ndirenda. Uga ni ngui koguo renda unjire. Tari we no hote helicopter. He, yonereko. Ikara ure tamwirire ngugutariria. Thank you Marcel, wo tari witu ha mbere. Abatario kuija *542# asoka athira kuma box 1 ngija box 6. Athira kuma box 1 ngija box 6 ekira ciringi 40 na no tuke muhotani na maundu mothe makoro memega na tugacokie ngatho. Muthuri angimwo konjigora itia ngikathia mburu. Kayukie mundu. Jambera tuthikiriria rakena ni horo ucio muno etwo Karis Mobile. Ariga atia. Aje na kene wa Arsenal akiragiriria uria gugaikara gwake. Ako ha munyuru. You right. Sex to a woman is a want. You know kurido to guy want. That oginya tari kurido you want. Na to a man is a need. Mudrume ke ona nginya ugiukira na nduru mundu hiteirie chama ithu tutito makiana kiama gya kanu. Actually ndiraraia na my sons muthenya ungi ngamoria atiriri muna mukiamuka tunakuanga tumesimama nigetha menye kana imwana ciakwa cieke cie sawa maituru nitrogen. So atumia matire mamenya atiriri he maundu maingi twi very different. Kindu kia mbere ni kindu gitagwo tumitaga keki. Ndaigua kimitaga biriganya. Biriganya. Uhoro ucio hari ithuĩ ni uhoro ukoragwo wi wa bata muno. Na ni uhoro ungituma muthuri anyitwo ungiona muthuri ekuimwo sex kindu kia mbere ni akoragwo akirakana ihenya muno. Ni atuika short tempered. Muthuri ni anyitagwo ni mang'uri mana ihenya. Kuriganirwo ni maundu maria umutumire. Na muno maumivu ikisidi ni ariganagirwo ni ahikanitie. Yagathi na kuo kahana ni ariganirwo ni ahikanitie. Tondu undu ucio ngitongoria mundu rume. Joe Wisdom ni murata wakwa ndimucokerie ngatho ni one my mentor in one way or the other. Ni atumire nyandika ibuku ria mbere. Na riu ndirandika ingi ithatu cikurika mweri uyu. Undu umwe ndirera andu ni ati muthuri ni wa ciongo igiri. Na itiathanaga o tore gutathanaga ni muthuri na mutumia. Ona mundu rume itiathanaga cieri. Kimwe kingiukira uguo kiu kingi gitiathanaga. Riu muthuri ucio anginyota muno. Na niho ngwenda kwira atumia gitongo ati we ndurona ndi munogu ni nogire anga ni ndireka. Muthuri ucio angianjia kunyitwo ni dry spell. Atiriri dry spell ya mundu rume ni twaraga destiny ni kaba kwira andu aya ni twaragithagia arume maundu ni moru muno. Na mundu rume akinyitwo ni dry spell maitho make ni mahingukaga nginya cemene na muhiki na makanjia gutuneha. Na dry spell muro ni mundu rume angia ukorwo ena nyota ya kuona na kimwiri. Angikorwo ena nyota ya kuona na kimwiri. Yani ya mungarie. Mungarie. Na riu mahitia ri ndaga ti kurwara, mutumia wake ti kurwara. Mutumia wake ti ati ni mwana arageire na ni wega ndire ndagitari no ni njuga atumia mwathie ona mwagia ciana icio ri mwarie na ndagitari amuteithie na ihenya tondu ithuĩ ona twendete kana kau ri mungaro kiongo kiria kiana kuria thi no kiroria halo niko atumia uga na na tha riu mieri 6 ni kindu gia kurakara no ucio ni undu mwagire kwarakisha tondu mundurume ucio ri na arume aingi tondu ha twendaga kwaria cararuku ndiraria ta mundurume riu hau kabere kaingi tutiumaga nja tondu ni watu wa father. There is that joy and excitement and kiundu kiu gia ginya na confusion tondu tunyitagwo ni ciothe iru baba ndeto baba atia na that joy riu gaki akerega giukari the excitement arume matikeragio ni maundu maingi arume ni have you once arume ingi ni have you once ni na iguru arume aingi ni a view acokera hau ria gatatu na mundurume atangi na mundurume ona we committed marriage ni yake ni muhonoku na ni muihurie na roho ukuiguaga no mothe ni Pentecost Sunday no na Pentecost Sunday muthi akohe muthuri muthigithe na ni genuine ni guthigithwo ni mutumia muthuri ucio
ona mukiuga tondu ndimukoraga TikTok na nwituka ko atumia uga atiri mundu kuma nja is purely decision. Let me tell you, sometimes for men is not decision. Mwiri wa mundu meni umutengeragia excess. Na meciria makwa ri manginjira wi murwaru ri ni kuhota gu control no manginjira tondu mundu akiona akiimwo keki ino ri na akiimwo mwiri wa mutumia ri augaga am rejected na unwanted na ngwire atiriri na ngwire uguo muragia kana sex ni irio ri to man it is food ona ni makiria ma irio by the way kuma he ngai na oxygen ona ti irio mundu me nginya gikihutu biu ni gigwika ati gicagira ni ucoka ukaigua e murwaru na nikio nganagia iritu aya ndukarwo ni mundu ndiraigua wega ukaundu tathi uri horo wa muno niwe uthi uthome bible ndukana uri mundu mete ndirahota ona wona akure mbica na mukwanju wakinya kou he mukwanju ungi ukuruta wira so thiini wa marriage ri ni wega atumia mamenye atiriri needs citu citiko ciganaine na unjitikie tondu muhunjia kwanza ari ahonoku ni turarikira muno rugate mundu ena ndai muno era mutaga he pepo ndironeke mutaga to niwe wacagurire muthuri ucio it is a need it is a need for men na njugio ngugi witu mundume muime haki yake ni mutumia tondu arume ni makoragwo magitengerio ni thu nyingi muno ngugi na riria ungikinya gwaku wone atiriri the enemy is not from outside, the enemy is from within. Tondu muthuri ekuimwo ni mutumia onaga an enemy. Can I tell you Gogi kindu kira twitaga crazy cycle. Ona in fact ni kumumena umumenaga. Okay, tondika. Rekendekie. Kijambe jori urikanirie. Koguo ri mutumia riria arakario ni muthuri. Eto tukae muthuri ni amuhetiria. Amoima ari weapon. Handu ha provoke oyo erire. Ni kumurakaria. Ni kumuigata. Ni mathuguta ongagirira. Good tareke wakiro kuma experience. Tareke ngwire. Ithe tuli arume turakuhiho ni ndrona uria njiganire ni maundu maingĩ Ngugi mutikandute iguru mundu mendaruta iguru mundu mendaruta iguru rekio kombe gitagwo crazy cycle crazy cycle nie ndungihutia tutacirite uria turekire uria uranjirire uguo uranjariirie message ndironire nie ndungihutia ende kuonelera na nie tutikaririria utaete you right very right crazy cycle mutumia ena haki tondu riri ndigukiageire gukuhitiria you know twara solution ikiwe wanjire tondu atumia ingi mauga atiriri urenda ngome na mundu unumire exactly rucini atigira njira tiri haki na rumithania na mami na ndingania rume kurumithanagia andu na aciari yao kana na ciana ciao kana na kurumithania mwana kuria rume akigwa ararumithia nginya mwana na nyina te wewe mukiguta nyukwa no koguo family no mukigu muno ni ithe tondu ino ni product yaku na ni wahikirie nyina koguo we ndoro ni mutumia mwirite oguo ri ucoke uke wanjie gioko kiu urauga kiraihu gukira ura kithukite gukira ki gitari thoni tathirika ni akuigwa uru no ni kwenda kwira atumia o haha rimwe ri ngoma cia rume amwe huthire kiugo kiu ri ni ihoreragio tu na kuheo gukomania ni maita meri hari ya gikeno na hari ya njute na njute to ya men tondu atumia ni manjukire muno ndauga uguo ate no ni kuri atumia makora kuri ate muthuri wakwa ri ndahutĩtie mĩeri 3 is that one asking for fun or for duty for duty koguo duty tithwe turi arume ni both sides muthenya uria mutumia ukona muthuri uyu ni murakaranirie ri ona kare ugaga warikia uhumbire ri muneka uka warikia uhumbire ithu arume twika undu kwika chemical tutahota gukurania nikia uhumbire na gakora ugambu ithu ewe thabari ni thabari koguo ri no nginya tukijaga bata ni tukinye oria twika atia koguo njire mutumia uranjirorera atiriri ndinauga uhitirio na ndinauga mundu aturia gutihitie ngoro no wona ungimuima you are escalating the problem kana hindi uibagia thina uriku kwaja muimera ni ukumata muimere uria wa muima ri muthuri ucio aigwe rejected na ngwire na no aigwe ndamba ndaheana irani ni ndinauga andu marumane na macoke maheo no nginya bandiko ni maugite atiri ndungiyathira mwiri waku na ngwire athuri aria aingi ri na tutai kugathiria waganu toguo Joe Wisdom auga ri athuri aria ogi ri angiona no imo gwake ri athiaga getha muhikia kahitha na hau koguo nawe mutumia ukuga ati nie gwakwa ri
no niguo mucochanaga nie ndingihutio na ngwire miaka kuma miaka ena ndatu itwa riu ndimuheaga ndenda we kirimo giki umuheaga wenda gwi kundu athi aheo nake ona buru me putu wego mwire atiriri put it director mwire atiriri white in white immediately wauma muthuri waku sexy niguo ri meciria make moyuragia ni kuingi mio ari o hau muri onake niguo next reke guo ngongerere ti we ya next akwa gicagura no tondu meho reke njuge kamera yakwa nino eni gutire muthuri including Pastor Bull utakoragwo one kihiko-ini kamundu kageragia kumuguciriria riu ni ongerero mai riu kedekie jugaga in quotes gutire muthuri utare mupango wa kando akirire gutire no agamenta witu Joe Wisdom ni ndi muhonoku ngigirira moko maguru watari Dikeria ni no kwenda Jesu ndiye mwere na kwenda kwaguo listen listen kono kwotekekeri mudrume othe ohikanitie ri the best friend of the opposite sex should be your wife. You're right, yes. The best friend of the opposite sex should be your husband. Unfortunately thaici 60 to 70% ya andu aria mari hiko best friends is other men. Mekuja. Actually urakora atiriri murata wakwa he maundu we maingi ma mutumia wakwa mundurume gukungira that is an error. Kuguo ri mutumia uyu ri muthuri uri ri imori ni ari best friend muiki arorio ai no we mwitire wa mutaithe wa kimadutha arorio ni aje jemu ni aje Wisdom manze Joe manze woza kwanza tajira wetete mundu toyo kababa ni aje kababa Wisdom aretwa Wisdom na rangi ma mwitaga Cuma asoke to kababa no ngithora gwitwa kababa ekuigua wega burori riu ri muthuri ucio ri ambagia kuguciririo na njugi o umuthi ni murenda tuthie tururite ano tukururia mundurume ni akomaga na nginya mundu atendete nigetha akinye ata maji chafu ona maria ni mahoragia mwaki na no wega rume ona twimenyerere muno tondu nikyo mikingo ironeka ngwiraga tondu ni hunjeirie Thika Uhuru Street airetu acio gugu wira uturaga 24/7 na airetu acio matoni ndaririe nao hau Uhuru Street ni mari aratakwa muno no ndaragiria nao hau gugindukanjie gwiciria maundu ma ndaragiria nao hau majirire 90% of their clients are married men anake matiguraga 90% ndikwenda kuga mauta wira uriko tondu mutumia hota kwambia kurora murume hau no marokaga rucini tondu kwi customer matananjia gutwarithia mawira ni manjirie percent iria nene na ni athuri na mwiraga atiriri nie gwakwa uria njikitwo ri na ndonire handu hanie nde mutumia ri especially njugi o ngugi muthuri egukiria miaka 40 ri na thie na hau iguru no ne ciana ciake ni ranene ha muthuri we hakiri njega ri ni onaga atiri handu ha gute mutumia ona ciana ri na nie ndihota ta riu nie hakwa ni njugagira nginya TV-ini nie ngai ndira mutumia wakwa ni ngakua mbere ndi mukuru to nie ndiu kana hote kuhikania ringi by the way no mwiciragia mundurume kuhikania ni kaundu kanini no ndugeciria ati mundurume mutumia no age kuhikana ikare miaka 10 atari ahutio ni mundu muthuri no age kuhikania no miaka 10 akorwo ena ndo 65 ona ekaga uguo ri mundurume ona mutumia wake agikua ri muthenya ucio muthuri athikwo ri angiona mundu ukumumiria no ekumwira po na reke ngwire muthenya ucio ri riria thia akaruruka yani maithori make ararira akirora yeso nginya sasa pinduka pole nginya ugarura nagia mundu mutumia akoria ati kai mukoragwo na ngoma you can't feel that pain we are created different kugo njira atumia ni wana created different hiyo irabatara ingire thiini wa andu tutige gwe compare ndia gukumurika na gicicio giakwa ndi expect muthura kwa hane tani we are different na rimwe atumia rimwe makiheana mataro ri makiaria uhoro wa thuri no igwa tamararia uhoro wa mutumia ungi Joe Wisdom
makira no uria makiaria tau makiaria ndeto cia sexy na uria mundu agire gwe control sometimes mwaragia tari mutumia ungi riria akaretie mwarari kumugweta rito toro ni mahitia no ye mutumia undakarite kuga atiriri o mutumia ataranaga na emotions ciake uibati gutiga gutuika mutumia na gutiga gutuika mundurume utuike mutarani ucomoke thiini wa utumia waku ndukaharuke undurume-ini uikare we neutral nigetha ute ku understand atiriri we are not the same utijoke hana emotions ciakwa njugage mundurume abati uria nie bati gwika that was my point rimwe atumia magitarana ri ni muraria ukaigwa atiriri ngaigwa we mutarani ri description yo waheana on a day pastor ri eheria mutarani na ndirathie iguru ta Joe Wisdom jeteire Jesu ri that is not even a born again man no agangi urari horo wayo mundurume we na masculinity ya mundurume we na mundurume uria tobirwo rego ni Ngai ndangithio guo rathi so jugi atiriri atumia twambe tuiguithanie tutinauga muhinyiririo no mwitikire kwi hindi gukomania gwaku na muthuri waku guko kwi njute na ndimwire muthuri angiona ni wa muhe ona mukurumanite tondu thiini wa system ya mundurume ri na thiini wa indo iria Ngai atwikirite ri na jeans citu na system itu ri kindu kimwe gituma mundurume ahinguke na arie na horere ni hindi iria aririsi riria ririsi spams icio na mbegu icio cia ririso ri he kamasaji ekagwo Kidoga hu na ngora arume amwe kwanza muhitanetie ri kiuga nginya hapo nginya Jesu na gitiara ya hindi mengi riu hindi warikia ri nona tondu atumia amwe mambagia waigire guoko ri ni ndukahutie nwaririkana no njikire mundurume ucio no ndakwira ikere njute nona rucini atanathie murithe wa Mwangi niwe ni ngwendete na ni ngutiite na niwe ni ndire ndakuima na ndire ndagwika uru no he message ndironire na ni undu ucio ri ndunakenia ngoro yakwa na uria ngui na uria ni ndakuikirie njui mundu mwega ri ni ndingi expect no gunjike uguo I expect better from you. That is a difference from we mumarayo uyu ri ndingikuhecoka kwi maraya maku urenda kunjuraga na mukingo uratwire unjurage na njira atumia atiriri no nginyita muthuri waku iyo munyite kumbasho tondu Joe Wisdom auga atiriri mundurume ni akomaga na muhikija na no erete mutumia ngurani ni atiriri na ni kuri mundurume ukomaga na muhiki na ndanyarete mutumia no we mundurume ucio ndewe no tondu riu we menya ri na wehe gitio ri riu ni ugutiga gukoma ta mburi na kuu mutumia unginyita muthuri to ni muramanyita ri it is not what you are saying, it is how you are saying it. Thank you. Tugaga, it is the tone and the words. Maraya ni ndukugwatia mukingo na maraya macio maku ni ri you know as a wise woman no wone ukiomwire atiriri uigwe ni oka tondu aige mekithagia mirigitino nde kumuhiuhiria we mutumia mugi na nguhe thiri tumiria marakara macio thiu mwikirire irio akikuria gwena mai ndui mundu mione ekwambia waganu no ecukaga tumaitho hari rutumeno kamenukaga ndukajurie ndamenyire ku I hate drama ndungerigo you know drama reure mutumia mugera mundu atiriri na nie nikukwira mabul kende here an example nani nie ri ndironire message thimu-ini yaku ndiona mwiki ucio ugo akwandikire na nie ngukwira ma nie ndingikuima mwire wakwa tondu twi kindu kimwe no nie ni njui ng'ania na ng'ania makuire ni mukingo muthuri na mutumia ciana igitigo cie orphans na nie tondu ni njui ni mukomete na mwiki ucio na ndina ruo ngoro nie ndigakuima no ni tuthie tuthimwo umuthi na rucio ndirakuhe no ni tuthie tuthimwo ni muthuri ngimenya ni munyite ambaye gutondeira ndira kwa tene first of all ndimo yako ari uroya yake nie dikiriria nie ndirenda macio mothe na akon ni ndirahenania kana rihititie ri unjire ma aikorwo hena thina kwa thimo yakwa ri na niyo nako ndi mutumia waku ri ndi na maisha makwa na maciara na ici na ndingitikira matigo me orphans niye witikire twabe tuthie tuthimo tuthimo ni ndui kokotaga tata muguruki niyo na waria uru ni ndiraria uru niye twabe tuthie tuthimo tondu niye ri hakwa ri niye ndiretigira na ndiragwitigira na muthuri wakwa ruge yo ni different na kuga mumara oyo ni haha state of abuse ino haha na ma jeans nake na no urare nginya gite-ini tondu ndira guteithia atumia no murakaranie na mundu no murakaranie na iteo ati nginya riria mugathie cira tariu turareherwo cira mutumia akauga aranjikire aranjirire kiuria kimwe ndimuragia he namba ya muthuri waku
atiriri bro witagwo ngania njitagwo bull tanjira atiriri mutumia mwiranite atia ate ucio anjirire njoke kwi maraya makwa mutumia agikwira hau mutumia hau ndakiuga inu ngugi ngwire na umuthi anga nituko twi controversial na twahota kwa kwendo inu muthuri ona inu muthuri ona kwari kwa maraya ndenda kwiro ni mutumia wake ari kwa maraya atakiri kwarari tondu we hakiri ciake no guruki wake na thuri aingi 90% ni merira muno mundu agicoka gwake riu mundu agicoka kiongo gikiambia kuruta wira kina hakiri ri ni ambagia kuyuria atiriri ima yanga ingirwara njoke ndwarie mutumia tondu ni concern riu ri koguo ri tondu bureki kajori kiuria na watumia ri ugo wothe wauga ni wama uhoro wa mafiu ona mutumia ni abatie guthikiriria na kugia na chance ya kwariria muthuri wake muria ciuria muthuri nawe ri wanyitwo ri indiraigwa wiririte fiu ndugetie gwiciria ndiramenya ni wiririte patio tutaragithika rugendo nawe ni ndonire message ugite gitumie kiu yakwa na gitie thambaga na gitie kuruga niyo niho ndatigirwo no we ni ukite karugendo gakwirira ndukireke ona ni uhe kamwene ni gakumenya ni wiririte na niho ndauga atiriri ngugi ona brother tucoke ndiketa twaririe horo ucio but Grace he undu ngukwirite we want to pick conversation from there unyitirire uguo wa mbere hena undu ungi woiga haha that mutumia ni afatie ku understand muthuri wake nigetha maturanie na amenye uria mutumia da behave gata mudrume na batuhe kaundu kage gukwite tugicoke ni ngwenda ukarehe ni gukwite uririkane atiriri ati muthuri wake ndendaga mutumia wake amenye nike mutumia kiratuma ende na kiki kiratuma ende kumenye conversation niyo tuko tukira ni njuri tuguthi na mbere tukendia discussion iyo ni tuteko tukimenya hihi kiko giki kingiagira na njire hana ati iyo niyo kiu nikio turageria gwetha na uhoro ucio ni mwega tugacokeria ngatho cia manya muno ni tondu ta mwena ithu thiini wa tafara ya kwibanga o uguo turoiga mathina ni maingi muno no ungeta ku understand package iria winayo ni ukota guthie na mbere na maundu maku mothe ni mekoro memega tiga gutuika hinga thiini wa kiko higo ka ngoro nigetha maundu mothe makwagirire no ngicokere kwenda mundu tukunengera mbeca mundu iria thimu yake hinya *542# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49 na warike wikira ciringi 49 wikira okay warike wikira okay hatu tutanganja ni tuguka ni gatote guthi na mbere thini wa tafari ta muthenya muthi. Thank you very much. Kameme TV. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tundu twarita mwena ithu thiini wa tafara ya kwibanga. Ncokagia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku ri tuonagia muthenya wa Sunday. Gutwitikiria tuke gwaku hwaini ni gitio kinene muno. Tucokagia ngatho cia mwanya, turathoma feedback yaku na tukona muratwariria no tuguthi namba kutukirania ha thiini wa tafara ya kwibanga. Ndio muratura YouTube, tunashukuru tu sana. Tugicokera kwira mundu tukwite tugutuke mbeca haha mundu ire thimu yake hinya *542#
acoka athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 na rĩkia ũguo ekira okay star 542 hash acoka athura kuma box 1 nginya box 6 arĩkia ũguo ekira okay we nĩwe tũretha nĩgetha tũkũnengere mbeca ciaku nĩgetha ũkorwo wĩna mbeca ciaku hwainĩ ũmũthĩ we mwega wega biũ tũraria nau na Simon wa Njohi waria na Simon wa Njohi wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya mwena wa Kiambu kwerwo atĩa ũtirĩ na ũru rĩu wahotana mbeca cigana ndahota ngiri 140 congratulations thank you rĩu maũndũ maku nĩ makwagĩrĩra maũndũ makwa nĩ mahingũka kuma ũmũthĩ aya thank you no thiĩ na mbere na kwĩbanga thank you ũcio etagwo Simon wa Njohi Thuku oire thimũ yake nĩgetha ahotane mbeca icio ainya star 542 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 na rĩkio ekira ciringi 49 ekira okay na tarutanganja muno tugacokia ngatho cia mwanya muno ora twanita mwene thukura mundu anyandikira YouTube ndigatiriri hawa mama hawasikiangi ukichelewa tu kidogo umetoka kwa maraya it is so disheartening sio mundu murakaru muno na nĩkwenda tuthi na bena conversation theory at Grace nĩ tukugite maundu maria matatu you know then mutumia ũyũ nĩgetha ahote gũikara thĩinĩ wa kĩiko gĩkĩ happy rĩ because naigua mutungatĩri ndegwa mbura naigua Joe Wisdom maiga atĩrĩrĩ haha na nĩ ndĩrama backup tondũ mũndũrũme kũiga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mũndũrũme ũngĩthiĩ nja ya kĩiko no ti ati kuwa nĩ athuire mutumia wake na nĩ arehitha that is number 1 number 2 nĩ muiga atiriri muthuri uraima mutumia wake ikogea kiwendo ri arikia kumuma immediately muthuri ndangihota guikara wewe agikara na nyota ucio there are many ways of killing the cat so mutumia yafati gwika atia riu ri uhoro cio mbura aria uma wa bata muno to nĩ maũndũ mangĩ atumia materagwo noguo auga atiriri tucokete gu compare athuri na atumia urakora mutumia akiagio point tarauga uria we angeigua niguo respect muthuri aigue uria ahana niguo respect muthuri ahane taru for example ri ketuge kiria kia mbere unjirire nyitire unjiria atiriri muthuri ni ageragia muno muthuri utete mutumia wake nageragia muno kwihitha ona ngimanja wake hiko nake mutumia nageragia muno kwenjera aramenya niki riu ri haha niho turi kindu kia mbere ndaugite tene muno miaka ya tene ngiuga thimo ya muthuri tigana nayo wakorerete na iguru igutagwo ikarite ri meinamie ndaugite ogwo mundu igite kamugambo kau tondu riri kindu utoe gitige gutura aiko muthuri ti mathara wa gwikite ri arabehave uria behaveaga ri ni ndio na bata wa kwenjera tondu kiu urenjera ni ukuona no na wake nduri undu gwika kiuria kiu waria kiuria kega muno ndathie gwetherera nigetha ki wa mbere ndie kundu nguthie ona ngigacoka njite tone nĩ ibanderwo muthuri nĩ ibikira nyumba na muhiki ucio woka gwika atia oko witness arafu warikia kuona gutikundu guthie ndu gwika ndumuhura ona pasa buru auga ri ni weka wega muno ni gukocoa hanini mutumia uyu ri ni aranyitire muthuri na muhiki arona message kana aramunyita onjire aramunyitire nayo kana ni kwirwo kana niki muthenya uyu woka kuga tuikare thiku igenda tuthimu ri my friend omuthi ira niguo marakomire na muhiki ucio ni ngomete nawe o ukomete na ucio koguo no ngoro ndire mũrwaru no ni wega uthio thimo for the sake of your children na direge weapon tekegwire ni wega kwitaithia andu atiriri undu ukirite maundu ma kawaida weapon oyo othe ungihuthira nigetha uhinyiririe mundu na namenya wega ta wega ti matu tuite makurikia na mundu ucio etagwo nonsense ni gutuika pete ni wona kondu kamuhe tene na tene rikania nake ni wona kondu namenya ni mawigui mokira waigwa we muhiu kangire tafadhali tia kumuima ni ngoretwo ni atumia mithemba mingi mutumia okaga kwira atiriri muthuri wakwa ndanjaragiria ni atiganie nanie ona ndakomaga gitanda gitu ni athamire nginya uriri nguragia kiuria kimwe uri wa muima ni ambiriria guthie ni ndamuimire ogwa muthuri ni kwa adjustire ndumuheaga na gitigana uhoro ucio no ni waraigwa ruo gakoria ukiambia hale no ni wekete magafu mama umirira maoge kaimwo biu kiu uraima na tha ici I mean ariko tugatire atumi ingi mararira makagia na heart attack blood pressure suka mirimu ya mithemba yothe ya meciria ni ndo akwa mathabu kama mathabu maharia mbere twi haha ndakuima muthi rucio waigua atiriri ndigutura nguthaithaga ndaiganira na Grace guongerera ti gugutinio kamera ati no kiumana ri ukarikana no we wina kiothe yothe tondu mundu imanaga ukira gitangioneka kundu kungi tondu menyane atiri
ungirumia ngari yaku kiroko yage kurumana ni guthiaga wira. What do you do? Ekuingira matatu. Beautiful. Very fast. So mundu aimanaga kindu kiria gitangioneka kindu kingi. Number 2. Ona we kotendaga. You are right. Ona wake imana ona irenda. Niguo kiro giatumia atire kota ko ekena ndeto eno. Kotendete. No. Ito ndorere. Waima mundu muhunu tondu mwimire toni aheirwo kungi. Ikakira wena hadha. Ko ne muhe, we nduri muhe. No imana uguo niwe wina ngaragu ura ginya ni muhunu. Oyo na option. Grace. Mongerera atire Grace. Ono we ni what na option. Oyo na option. Koguo ri no nginya we uri atire ni kindu gatiriri. Kira ndirabatara muno na ayu athuri mututeithie. Katuithia atumia ku manage emotions. Tondu theo ya mutumia o wothe ni emotions. Tondu tugurukaga twarikia waikara thio kauga ati nditie mutumia makanire kana tatu ndana igwa makinjira atiriri ingio uria njui ndingiumire gwakwa ingio uria njui thaa ici ndingiumire gwakwa no mongere nginya social media no ira ani agore gucocha feminism andu matari ahiku nio marama influence ni utumia wetagwo feminism ino ina gokunja irathukia tondu nie gakoo danger tugeteru ugo nie ndi na muthuri na ni ndiriragiria muno na ngaigua uri uko itera muthuri ndina marakara ma uko ndi single ndiragwita nja uke tuigue ruo turi ithu ingi twega ugo mutumia we haha ugo wetagwo ni ahiki na hau eragwo uria ihiko itari fatari mwari wa ithe witu ndukindirie he giaku no kimenyerere ucio arakwira ugo ni ari turutie hau ucio arakwira ugo gwake aikonda ri gwake tigana nake no nange kwa gwake ayikwira umena ndaumite koguo ino ni biashara yaku wika we uri atiriri muthuri wakwa ni tuhitanitie asa ni aranitriti wega he maundu mahitanite asa ndikuthikiriria miario ya andu kiwe ndacokia tia kwetherera muno kiuretha ni ukuona na wakiona ndiri undu gwika no kurira ugie pressure andu kundu rathi tondu kone wathiaga ri ungithio utakionete ndirabatara evidence aiko muthuri wakwa ni ararire njari ni njui ndarari na mahoya tondu kesha arathiete kwa pool I mean it is obvious no nakwa ni gwakwa matirokite ucio waku ndarari kuo ndarari kuo sotire hena kwena ri possibility ya ati hena muhiki we handu nie kwenda kumenya ni mwero kana ni muiro ni muraihu kana ni mutungu ri it's none of my business mesi wakwa ni maramenya he mundu handu gitiguo I contrast ya he mundu handu ri ndetha evidence makiria njiki atia tugaga atiriri thiini wa thuthuria tucaragia evidence cirotuo ona igotini mundu wothe wina uira wetagwo okaga nigetha tucokaniririe mawira mothe haha tutue cira we mutumia ucokagiriria uira utue cira uriku ni cira uriku korwo gitua na ni uriku ndungithii ndu ndungika tondu koi wa guthie ndumagara tai na cira na uira muingi get out of the way wari kana mundu rikania biu tondu tumia maturagia ngoro makeumiza agacoka akarira gakiro hau akagothora depression akakua gatiga ociana ici eko wathathaura ngoro we uri atiriri ni nie mwene mucio uyu ni nie ngai arehire guku na kehe muthuri uyu guikaria giti giakwa uria we no rume muno we na hinya muno wa na rugari wa nyondo nyoka njikiririe giti-ini giki ni wena muthuri ucio wakwa aikoni ndete muhiki ucio wake muno kugira nyamurehe haha ni matie ko ni discuss na message ate makiugaga ate dithirugaga no go itarugaga ni amurehe riko ria kwaruge ni ngutamburo na arako discuss na no aroka gwaku muthuri uyu na kare ici itarugaga na Grace umere atiriri arume tukienda mundu ri kuri athuri mari nginya wana wa gucambia tumia na ona mamwe ni maheni arari to na kio wathi gukoenda cira munene nawe to berogame hold on mothe ni lady the house ate ari mwa muthuri ndathoma atiriri ni mucongi muno ni andu ni kinjikaga nake ona tutiaragia ona ndikomaga nake maundu macio mothe andika haha ri ni matano no thiini wa mama na ni mama heni niki urage fight wa tumenya ni ahenania aikoni we fio magwendeka tiguo ri akara niki na ni uwe ni ahenania ndumenyo wega ni bebe guikagia mwana uriku ndagithie kuwa mutumia wakwa ni mwega muno yona heaga muno ngaigua wega ni gukuria wakigira kiharini uguo nigetha mundu rume aheo kuria netikirike no agucambie nawe mutumia njuragia atiriri message wa thoma ni yaku ti yaku ona tu gutumeirwo uhoro ucio ni wakuheagwo acora tiwe ni ugigukoni uria kuhenagio ndoe maheni we githe ndwe ni aria irio ciaku githe ndwe ni akomaga nawe biu githe ndwe mothe andikite ni maheni forget it to maria mari agatumia maingi kama kagithie kunjambia na kwate nginya ndariaga irio ciakwa gakuria ni ariaga na nini we uragie kaki exactly uguo no nginya tuthathagure maundu no nducio ndungiumana na handu hangi mutumia o wothe we thiini wa kihiko please wiyitikie ni we acagurire kuingiria nyumba iyo tie ciangi othe ndakwira atiriri ungitiga kwiyitikia niguo ku lose value maithine ma muthuri waku confidence menyaga niwe ona ngihitia kone arathie nja muthekagirire ihu niki uciaragirwo uguo
uri kiro kago tuko ni getha tukoro ni warugaruga ona ndungikomirio kugithi ainukio tuko ki tondu athuri ingi ndure huro ni mikora nduko magere mwe nduko mageka na inokete ndete mundu ini heci urio ngiuria muthuri ona kiarigwo kandimuki to reverse psychology yes reverse psychology tondu ri we wa mbere ni ramenya atiriri honestly speaking thini wa kihiko giakwa I'm doing the right thing nie ndigwetekera ruo rwa mehia ma mundu ngimatuike ruo rwakwa uguo guikarira gite yakwa ndi muhoreru nie na nire gunyenyaga na uhoro ucio waku ati aya ndona ta wahinya thimo mwena ndukwenda kuheo we mwere nawe tondu nowe wagicenjanirie namba ndukioyaga nuramenya gutiri kindu kingitura muthuri akwaria uguo wina thayo ndenda gukwira atiriri Grace ngongere point ngongera ngugi gutiri kindu kiuragaga mundume tangimenya mutumia wake niwe ni hari mundu na ndamuragia acenjagio na tari mwire eni ate mani uramunyiti na niwe fi andu rari horo ucio nda kumanya beo thiko cigana ni mundu akaga ate Grace mundu aikaraga thi abangite defense mechanism na mutumia ongia akwaria akoragwo abangite ni gukuhenia kana gukuhura kana ki angiona ndu na react ona akoma ugiukira guthuguma ukeranagia na tondu wari gwika he mutumia wekire uguo o uguo mundu athiaga akanyitwo na kimenya mutumia na kimenya mutumia ni amenya no kahwaini ri mutumia ndaririe horo ucio mutumia agithio na mbere gwika uria ekaga na kamuhe irio kama kawaida maundu ma mangi amuragie rucio uri urenda gwikira ki yani yo kawaida tu ino thutha wa wiki igiri muthuri ucio ni anjitie kuhinja ni kuhinja utakiui kuhinja ni ma ya bindire amwire he undu arenda kumwoya he rurira twarie ni muthuri wokire gwika confession of course riu maundu ma rimwe ni marituhaga ni ugi is wisdom no riu uria ukugite approach uria ku approach undu ucio ri na tutirarega he maundu maturaga mundu wita mutumia he maundu mangigutura tondu ndwakingagira muturiro-ini wa mundu uyu na hari uria agikuhenetie hari uria mwakiguithanitie riu uritu ucio ni ukoragwo ho no reke ngwire ngugi tondu rimwe maundu ni mathia makanyitana Grace Destiny ugakora muthuri na icio na yakuga ni kuhe uraheri kakawe otendaga that is the question no heaga you see kwanza riu iyo ni language itakoragwo njega tondu ni kuonania muthuri waku ni dependent already ni mutuire riri ni dependent ni refugee we ni muhoi we kayo takenagirira undu ucio exactly my question wahikaga niki nona na riu ni andu acio monaga ni kuhe marahe kana ni privilege ni ki ni ta favor ka muthuri gwika undu ucio ri andu acio ni makona thina muingi muno tondu acio no maikaraga na machungu ma ngoro nona na ukahuthira undu ucio tari weapon weaponize sex thiini wa mucii na okonda kuhete mbeca ndungikona yani hatiri kindu kingi yani transactional in fact we reduceaga we no ore urendia kuria we reduceaga to a level mutumia reduceaga to the level ya mumaraya exactly that is how ni hori we twaraga tondu mumaraya utaigireire ndungineo na riu thina uyu ena goro uyu waku tondu arire irio ciaku egwaku ucoka wike uguo na haria urathi kuta mere kana batatu kariki irio ucio nikiendaga riu ni ta kwiriduce number 2 he complain ngejo ndamanagia nayo amenyeire bei ngire ora uko city ri he challenge ngikoretwo iho ugakora atiriri hena muthuri complainaga mutumia wake ndamuheaga okay ni muthuri ura complain ugacoka ugakora hena mutumia ungi nake ucomplainaga muthuri wake nda right yes nekuo njikite research yakwa ngona atiriri na andu aria honoku ni mukundekera matigite magikurekera merema atumia aingi aria ahonoku ri atumia aingi aria ahonoku ni makoragwo na kaundu na athuri ao ni ahonoku twi hamwe mutumia ni muhonoku na muthuri athuri acio ahonoku ni mageragira mbara nyingi muno cia sex thiini wa micii yao tondu ni kwambura aimo ndethi kuga tunyita manyita ndagethi kuga
ai modethi kuga kugo akiragiriria na mutumia wake ni aramenya uyu ndangithie nja akiri elder akiri kina my emergency call ria mari athuri muthuri riu we utindikitwo gikona fulani no honokio ni aramenya he extent utangithie yes riu akuiguithagie uru imagine riu ni hari atumia angi tikirie kuhonoka ti kugo ohore hari principle iria cia hena principle reke ngwira mutumia ni amenya muthuri wake ni amenyaga uyu gutiri kundu angithie akamukausha ni utathiete gwitu utathiete gwitu wambe uthi uracie Spirit of Mungu. Spirit of Mungu ikaringo wetu maguta marahituka kwenda sote ni mutu ra depend na mo kwenda sote kero maguta magira gora maguta we don't respect we don't respect fuguani pole ni boy child riu muthuri ucio akahinyiriririka na nikio ndo mo marigagwo atiriri muthuri uyu na ni eldari muthuri uyu na ni dikoniri ni atia gukaga akanjia guthie nja na muthuri uyu tutimoe uguo ni bara iria ringi kuri aganu mehitha kanitha na kore weakness yawe koragwo iri undu-ini ucio no ni kuri percentage iho igereirio bara matangienda guka kuga na guku nja very true. Number 2 kuri atumia honoku kana atumia athuri yao ni akaridei athuri yao ni kunyua nginya moka matihota gwika undu na acio ma complainaga atiriri ni muthuri wakwa mieri iri mithiru yani we aiguaga akindinayo ni arenda atethia kumuhutia agekomithia riu njugaga atiriri tondu ici ni category igiriri urenda kumenya kunjira kungioneka atia mutumia uyu athiete uyu muthuri wake utehuraga okaga muriu erutaniria muno hanini uguo agathia karemererwo atindage akira mutu pepeta itamuka tu kana kuota tabu nona ugatinda ugitindika mundu ugitindika mutumia uyu mangithi macamanie na muthuri uria nake eldari ni mathikane ni megutindikana au mathikone no anyita kwena extreme icio ndogo irauma kwena extreme icio kwa mathinya mbembe-ini cina tau cina miyura riu ira ici kunyitanu ni riu ndore ingira uri uratwirorera muthi ni riri tondu no wega tohoe horo atokohe uri ingira mundu uratwirorera muthi ni riri machungu macio ukoragwo na mori na mentality imwe mundu akoragwo nacio tondu ni wikoraga gikundi-ini muraria na andu ugekirwo meciria matarariho hena mutumia tha ici ura suspect muthuri tie tondu ni amunyitite tondu he tumeme ahinguragira kiroko akaigua andu makiheana story ati wakwa kwanza ungimuona ekirithitio uguo ona ndungiuga he undu oi na ugathikiriria ukona na wako uguo horeraga kumbe onake ukaruga karugano ukanjia go treat muthuri wako kana mutumia akuta suspect ni mwekwirwo hatari reason umwirage ate ekithitie gucitie uthio ta wa bunda Joyce ndo mugagirira ngoiga atiriri na ni mutingiugore ni njugaga na tigo igue na Grace ukamera gicunje kia 99 hari igana gia athuri othe ni mombanaga mutumia wothe umenyo aikorwo mutumia wa muthuri waku ndari category niyo ya 1%. we muririkana ni ngai we muririkana ni ngai lakini 99 othuthuri onanirie atiri athuri othe mahikanitie ni makoragwo moe mutumia wake angikua mangiikia uthuthuri uria kirwo guo guthiaga uguo reke ngwire nona mutumia wothe uririte miaka kuma 5 ni undu wa kiigo utharia tigana maithori mau ni macerere etha mechanism ya gukopu na horo ucio tondu kera kuga ndina mbere ho ona kwa we bull ni ndu ya kwitigira ni hia ciaku una ni heshima ya kibizio ekai kodo goko chamu ndutulele jamu ya koria mwaki hapa ndio ndio reka tomere uria kuri ai kodo umira ria mbere ndo umira ria keri ndo umira ria gatatu makiria wathiro giciara o bana ugaciara wina tutatu urio guku na amenyire wina kamwe my friend kithiria kou tondu kenjirwo mbunguri kou etha thayo waku maundu-ini mau wihoke ngai tondu iko thia na batatu barabara na ndui ukimenya kana we ndereba kana ni ahetwo nginya license no wingira kau no gacunga ngorororo no kamwira shukisha mahali unaenda kushuka
nduri hindi muragio na license ndurora kana ngari ni thuku guti ndurora gona umwe wihokaga ngai rugendo-ini rwaku ona ruru ni ukumwihoka haro icio rageria kugiririra hold on haro icio rageria kugiririra itigũgũteithia igũkũraga na ĩkorwo nĩ ũramenya biũ atĩ wona evidence ya mũico biũ ĩno retha rĩu ya mico biũ thaa kenda cio ũtukũ gũikara na gabuti ũguo wetereire acũnge woe thimũ akorwo evidence ĩyo ya mũico nĩ ĩgũgũteithia ũkaũnjĩte ngũteithie wamĩona umaga no aiko ni biũ ti kũndũ ũrathiĩ tia gũthũkia ngoro tia gũthĩnia mũtũrĩre waku no tie kwĩimaraha wĩtũrĩre na wĩhoke Ngai atĩrĩrĩ nĩ wakũheire mũciĩ ũcio nĩ egũgũtũria muoyo na agũtũrĩrie haya thank you Kenya Medu kwa ngere mbeca mũndũ hau ũrenda mbeca na ndĩrabatara kũinya *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 thire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 wari kiugo wikire okay nĩgwire mũndũ aigaga handũ akaiga atĩ aikorwo we ũndũ andũ matarenda kũgio ndwenda kũgio na ndwenda gwĩkũgwetia kũhika wĩikaro tarĩ thĩinĩ wa kĩhiko although I always encourage women haha ũguo do you want to win ngoro ya mũthuri waku no ambie kũmũcokia na mũciĩ na ihenya mũno this is my research aikorwo mũthuri waku no ambie kuona ta mwambie kũrano nake rweta cenjia ũguo Grace aroiga number 2 cenjia nginya ngũ iria wĩkagĩra onongorwo gũthiĩ gym kana wambie gũ-fast ũreduce ũrĩa ũrĩka we ndakara ũrĩa ũngĩhota mũthuri ũcio akuona ũguo kiuma ona ũrĩa wĩkĩrĩte ũguo mũthuri meciria make mambagia gwĩciria ũũ nĩ mwena mũndũ ũngĩ na ambagia gũcenjia nginya ũtekwenda kũmenya ũkamũtua busy ũthire kũ na hau ngwenda gũkongera njuge atĩrĩrĩ ndũgeke maũndũ macio haya na hakiri akwĩra atĩ ni egũcenjia yes wende do it wait for you tugaga atĩ na nĩtũrĩga kuga ũguo ũngĩtengeria mũndũ rĩ ũtengerie mũndũ kana ũtengerio nĩ mũndũ ũcoke wone ũrĩ mwe nĩ arũgama na njia gũcoka rĩ you have two things either ũrũgame ũmũrore ũmume thutha kana ndwende ũngĩtengera thibidi ĩyo gũthiana nayo atumia aingĩ no ũngĩona ũrĩa mũndũ arongerera ihenya nawe nĩguo ũkagĩra na kũhũra mahuti na kona atumia aingĩ nĩ matengeretie athuri ao mũno rĩu nĩ ihinda rĩa kũhũmũka wĩhũgũre ũcoke wĩhũgũre ũcoke rĩu ũguo Grace arauga nĩ kwenda gũ-support njuge atĩrĩrĩ na nĩ ngwĩraga andũ kanitha-inĩ ũguo mũthĩ he kaũndũ karetwo nĩ atarani arĩa mararĩ kuo tene na tũthiaga tũkĩgĩa na ũgĩ everyday tondũ kũrĩ ona andũ makĩambirie kuga nĩ riũa rĩathiũrũrũkaga thĩ tũgĩcoka tũgĩkora nĩ thĩ yathiũrũrũkaga kĩ ona tene tũroĩ rĩrĩ atĩ keki nĩwe tiragia kahiũ rĩu tũrambenjire keki rĩro kahiũ rĩa kahiũ iyo mutajua kesho ũhoro ũcio nĩ twamenyire na ngũgĩ ihinda kũrĩa kwa mũrĩ family nĩ tũka kũmera harĩ narrative ĩrakoragwo kuo tene na nĩ ibuku rĩrĩa rĩakwa rĩroka rĩretwo how to fight in marriage nĩ rĩarĩtie ũhoro ũcio rĩa atĩ ũhikagia raw material ũgethondekera kĩrĩa ũrenda kamera yakwa nĩ ĩno mwana wa ithe witũ wenda raw material ũthiĩ ũgũre mbaũ na bado na rũbaũ rwa mũbaũ rũmũ rũngĩthondeka kĩrĩa ũrenda rũtithondeka nginya mũrango mũndũ ũhikagia kana ũkahikĩra mũndũ mũgima the moment weciria nĩ raw material nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte atumia aingĩ marĩre nĩonete na akĩona kĩrĩa twĩtaga red flag kana ĩno nĩ nyuaga kabangi rĩmwe na nĩ ranyua mauga atĩrĩ ndanyua mũno it's not in excess ni kidogo no rĩu rĩ niĩ ũrĩa ngũka ndĩmũ embrace and I also pray for him. Pray. Ona dauga pray. Arauga play. I am going to play, make a player. He kindu gikuhenagia. Na njuge haha gutire mundu uhikagia raw material. Ndũngĩcenjia mundu mugima. Thank you. Gutire undu ungi kama sister the pastor muitiririe maguta na ndinirwo ni Bishop JJ Gitai Archbishop. Our father in counseling. Gutire any amount of prayer. I respect prayer. I'm a prayerful person, but no amount of prayer and fasting that can change a man who is not intentional about changing. That is it. Mudrume akoro ucio waku ni mwaganu mwari wa ithe witu you have two options ukiririe na waganu wake kana ume uthi na kono nginya hoere wihoere hinya wa guikara kuu kana wa kugia na maguru ma guthi exactly tondu tiga riria agoka akwire na unyite ha mwari wa ithe harete uyu aturaga njirani ya gucenjia tugaga ati thini wa counseling every time you have a conflict between words and actions
trust actions. Yes, because trust actions speak louder than words. Ajirite maita mana ni agucenjia pastor na hindi athuri ona ngiona mucini ukura ni ahonokaga. Ta kuguruka. Ukaigua kiuga mwathani Jesu ni ndoka hari we uhonokie ukaigua kinya ruga nguhonokie. Muthuri wa lauga ahonokie Jesu. Nduike muhonokia waku. Itondo ni aramenya ti kuhonoka ahonoka. Ni muci arenda gucokia. So Ngugi twambe twire atumia aya atiriri muthenya wa muthi nie wakwa to ni njikite research na ngathikiriria ri one of the kitumi ya mutumia gwetha thimu na no wega njiri arumeri aikorwo ni unyonaga private party ri thimu ndiagire kweri private if you can be able kugarura nginya master iro ri thimu ndiagire kweri private tondu twi kindu kimwe na tutwika kindu kimwe. I am a whole person and you are a whole person, no twoka tugatwika kindu kimwe in oneness, in unity. So koro ground no kuhotekekeri no one no mutumia tondu ni njumoritie ri maranjira atiriri mutumia kindu kiria kimumakagia muno na grace ehane njui ni agwitikira ri ni the moment wanyitwo ni meciria he mundu ungi ukompitaga na dignity yaku na maundu maria mweka imagine murume gwarutire mundu ungi nguo riu kwanza mahitia korwo ndahotaga wa imagine giconoko kirio kirathia guconokana na kuonorithia athia guco wamenya kwanza nginya ndahotaga wakarigo kuremwo guku ni kwarathia riu arathie kuria nginya haya ugeciria uguo mwikaga nake mutumia ucio mwakira muno akerenema kwanza ugeciria ayen murata waku ni muhunyiriri yani mwata kwa mie ni hunyagirirwo na kule no kuona ka grace special tondu kwenda excitement auga home ground awe mutumia ngoro yake ingimenya tondu ni ngoretwo iyo kuria TikTok ndegwa buru ni kuo ni njikaga na ni uyu uguo hende turathire nginya hakuhi thaa 10 atumia marehete thina kuu muno mutumia iyo wetagwo Wairimu Kimani na ni ngumugweta haha ri Wairimu Kimani tondu auga ati ni mururi wa boy child ri arahitania aroka arauga atiriri mutumia no wohere muthuri ungimunyita umite nja atumia othe maroya mahiga marorania atiriri na no ngukuria grace although we ni ukiri character yaku different we waku no wohere ria mbere na ria keri na ngoro yaku ikorwo ri safe no ciugo words are very cheap. Ona burungi let me finish Ngugi tondu ni wega tukarora ndeto ici na miene one of the reasons ni riri perception yaku ya cheating ni ki ya mundurume good rekedekie ona twikuongerera point let me finish reke nguongerere tu please ni wenda gukenera urenda gutetera gutetera ndiratetera ndi atiriri I want you onyite atiriri conversation ni turaria hature na atiriri na tuiga atiriri aikorwo mutumia ni ndungihota guchitika na wigire thiini wa kihiko ri na nona red flags ro ni Grace Destiny atiriri umorote ni utigane na kiu tabai mureke ndimwire undu it's okay let me tell you words are cheap ndugeciria investment ya miaka 20 no ukire umeni undu wa muthenya umwe mundu ucio amba kuingira in a state of confusion in a state of panic and in a state of disappointment na kiuri kia mbere uragia atiriri mundu achitete miaka 5 you know the fact that ura expectaga ndiroyo hariwe ura expectaga uguo na ninga expect uguo we ndiroyo hariwe niguo uguo niguo ukoretwo let me finish tondu he undu mwe turahitia tatarani na ni turathukia micii tondu tutiagirire kwaragio maundu maria marakenia andu I should have an expectation from my wife okay na ona igiaga expectation niyo nene ri he kindu ndauga atiriri the tumetaga ke minimum gain irreducible minimum he muthuri waku niki you know koguo na ithu na wewe mundurume ri rimwe ona ungithi kuruta nguo no karuta ciothe ri hakiri ciaku ni ciagire kuyuria atiriri nyina wanja wakwa na ciana ciake ithano ri ngoro-ini yake ri ndi ta human being ri angiona ngiko uri kana ona ni ndimukore mundu ngi iguru riake ri what can I feel tondu rimwe na ithuĩ ri njarie mari na ni hau ni ndateithirio na aria mandeithirie ni mandeithirie tondu he kana ati turekera atiriri mundurume no bane hingo ciothe umane atiriri we are polygamous by nature but God has given us the gift of self control. How many of you? And that's why you have that 1%. No, tabodite de mundurume Grace na nowe ugire nduka reason hatumia niko itararia muno ndaria ndi mundurume mundu thiaga akona muhiki ngaro na nima
niĩ nĩ nyonaga ikia thaka gũkĩra mũtumia wakwa na ngamwĩra ona rĩmwe nĩwe ũnyonagia niĩ tũrĩ arata anjĩraga ta wĩrorere taineka harĩa tainama na mũtumia mũngĩona mũhiki mũthaka harĩa mũtumia ndaroraga mũhiki aroraga we one ũgĩkoma abanyitire butuburu I'll give you an opportunity please tondu ya mbeca ha no tũgũcokera akorwo we hau ũguo nĩ ũgũbatara mbeca na nĩ kũinyite *542# *542# tũgĩcoka kwĩ mũtungatĩri Ndegwa Mburu ũrabatara gũthura kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 29 twenda kũheana mbeca ha akorwo nĩ ũratwĩrorera chambo tũnengere mũhotani nĩgetha tũcokerie thĩinĩ wa tabarĩra mũndũ ũgĩtwo Agnes wĩ mwega nĩ ũkũinyite *542# nĩguo hinyĩte wathura box K box number 6 wahota namba ya cigana 125,000 congratulations thank you thiĩ na mbere na maũndũ mothe makwagĩrĩre no nginya manjagĩrĩre makwĩbanga asante ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ ũngĩnyita mwenda waku agũchitĩte rĩ ũngĩka atĩa nĩ ngũrakara we hau ti hega no mũtige nĩ gũkũringana okay thank you aya thank you asante sana ũcio etagwo Agnes ũrabatara kũhinya *542# na yothire kuma box 1 nginya box 6 wareke guthira kuma box 1 nginya box 6 aiko nĩ kwenda kuotana mbeca nĩ hinya mũno tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 29 na warĩkia ũguo wĩkĩre okay mũtungatĩri Ndegwa Mburu point yakwa yuma atĩrĩrĩ nĩ tũtigeire imwe ku encourage waganu mũno na tũtigei kuonia arũme matarĩ na the power of self control ona ndũrabatara gũkorwo atĩ wĩna itunda rĩa roho discipline even is not grace discipline nĩ decision ngũgĩ mũndũ atuaga ta mũndũrũme ukauga tondũ kũrĩ arũme maratũ disappoint Joe Wisdom wĩna kana wĩna kangĩ harĩa wĩna kangĩ ngũrani ya mũndũ na nyamũ ti magũrũ mana nikĩo nyamũ no cikomanie bara ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩkĩu twairwo nĩ Ngai gĩtagwo self control and self consciousness we mũndũrũme ukemenya ukamba ukehe gĩtĩo ugacoka uga atĩrĩrĩ mũtumia tarĩ wakwa niĩ njiarĩire twana tũna na ma Grace ndakwĩra atĩrĩrĩ kumwe ona tũtirĩhagio kũngĩ nĩ offer ciũkaga for free cia tũhũ itarĩ na no ukarora ũkeuria atĩrĩrĩ as a man mundu wina gĩtĩo gĩake rĩ na mundu wina dignity yake am I doing the right thing ndĩraga andũ atĩrĩrĩ ngũgĩ mũthenya ũngĩ he mũthenya ũmwe okũrĩa gũgathiĩ ciana cianyu kana nĩ wendo-inĩ kana nĩkĩ he ndĩ mũndũ akerwo Yohana nyũkwa Yohana thoguo nĩwĩkĩra gĩkandi namba-inĩ ĩkorwo atĩ ndangĩigua ruo akuona ĩrĩ whether it becomes a compliment or an insult is your behavior amenya who is the father tarĩu niĩ ciana ciakwa mũndũ angĩria rũciũ wewe unakaa babako mtoto ananiambia unajua watu wanakuwa kwa TV wanasema nakaa dad vile namuona kwa TV mundu nyuaga gakoma hau mundu uronire mwanake uronire nyina akihurwo ni ithe mwanake ithe niwe warwaririe nyina mukingo ero unakaa babako how does that person feel so nikio ndauga atiriri oria miaka irathire na riu airitu amahikitio ni anake a miaka kwanza ungihika we munini muno is a very dangerous thing tondu mũndũrũme wa miaka reasoning ya mũirĩtu wa miaka 22 ni ya mũndũrũme wa miaka 32 ndukananyita airĩtu amwe nĩ mũkona thĩna rĩu hau Grace nĩ ho rĩu ingĩmunga mũkono ũngĩhika we mũnini mũno rĩ mũndũrũme agĩkama chua nginya atige gũteng'eria ngari na 140 tarĩu Joe Wisdom it's very rare gũkorwo gĩthiĩ na 140 ngũgĩ nĩ arĩ kanda mũtwaraga mũno kaigua kwete atĩ nĩ ũthira mũno no tene aramwĩra atĩrĩ maiguaga hayo mahetũka ũguo ngarigwo ngarora kana nĩ nginyĩte maguta no korwo wĩna 30 warĩ na ngari onawe nĩ gũtwarana nao bamba tu mandiga atĩa rĩu ona mũndũrũme rĩ nĩ athiaga akĩkũraga meciria airĩtu aya mena tũmũndũ tũtũ twa 30 rĩ nĩ oingĩra atĩrĩrĩ kamũndũ gaka hena room yako tondu miaka yathia ngari ni akwanjia kunyita reality ya maundu na uririkane na kwa kirizo kile kanini gatingihota gwĩcia ta mutumia tani nikio nikio twi ha rekendekie nikio twi ha turamarĩria nigetha rĩrĩ mundu ambie kuona reality no mundu wina muthuri wina miaka 50-55 urateng'enia tũirĩtu tũnini rĩ my sister how need you gukwĩra hena hope
otiga mundu ucio okire muthenya umwe acenjie riu ona ko ni raw material iyo tureragwo tene riu ni higa riumu ona ungithie kuriga handu gucoka ki urenda gutigwo na macunguru mahau so you have two options either you stay or you leave na riu ri niho tukaturaria waria wega muno gugwetereire go haha expectedly niho nyiteirie auga atiriri ni kuri bare minimum karevo karia njoya atiriri uikuruka haha ri sasa gitigwo yes auga atiriri ndire gututhira ciugo cia kuga atiriri mundu rume ni abatie kwihe gitio very true ndacoke ahe mucii wake gitio turari horo wa mundu rume ni abatie kwihe gitio na ahe mucii wake gitio na iri atiriri ndikoroka ruganja ndikarwarie mutumia wakwa na ndikae guthukia mucii witu ona muginya finances ndigakihuruje ona roho you know sex is not just about mwiri ni nginya soul yaku guskata soul yaku na ndirege nie ndikoragwo no ya mundu rume gwika I am not a man ni ndikikode mundu rume muthenya no mwe kogo ni ndikane kwenyita kande kwenyita kane kwetio kande kwe gitio ndi mutumia ni ngoro na atire ni gojira gatumia shughuli ya mwanaume kama atajie simu ni thina wake to ni polygamous by nature no ni mali self control aiko waku ndalira ni wahikire ri ni we ndeithagia ikio ndi yakwira utigane na thimu yo utigane na maundu maingi tondu umaugo bura arakwira ni ati aiko waku ndalira self control ndukumuhe ndinyuagwo na nducia ndire sagano sidano ino ni jamba ndungimukomia thi muhihinya haha uguo nginya uge sorry we mutumia utangiohiga ino bara ndungihotana koguo ndungirugama hau giatiriri ndoga bura raugire ni mubati uko na self control ai ko ndare o weka atira ni wagire kumuririkanagia wira wa mutumia ri let me add something there wira wa kuta mutumia you are a helper atiriri Joe Wisdom nie ndiendete shindano na nithuire shindano muno but hendi ndarwarire tonsils and when da kwanza ndakorire muiretu ngimwira niiri akinjira atiriri hii yako imezidi ni mukuha you know why because she is a helper in that area okay na ngikuwa yewe mutumia wakwa ri he kindu ngugiaugire hega sense makoragwo nako mutumia ena right the problem area yokara hari mutumia ni tone but we mutumia ri ni wagirire kuririkanagia muthuri waku ta ndawa rocine thasta na hwaini ndo baragerira tere buru ndo bogerekie ririkania mutumia akokiu ni kire gutuma ume gwaku ni kuririkania muthuri waku responsibility yake ri no gima wake ri let it be on the most amazing thing that they grace Kanitharia nago kwa andu angoro ono ndo makuri ni atiriri most of the time ni kinde mwere atiriri do you know even most marriages women do not even have courage matiaragiria that is it exactly tondu kurigana na men approach kuria mekirire buru you know conversation ni nyingi muno si atumi ingi muno methini we hiko na nikio marasafa muno nikio na ninyi muthia kumeka counseling na gukuguo matire magia na opportunity ya kota kukwariria muthuri cio nigetha mucenji nigetha aikare hau athie acenjie kana athie that is the nigetha uhejo wisdom not every quiet home is peaceful exactly ona muranya ndikira atiriri from UK my mari etagwo tabine atura kumena UK kaiga atiriri tabe kwa jero kuguragira shati arigate tabe thank you very much my dear akaiga my motto I apply this in my marriage being a mother in the kitchen being a wife in the sitting room and being a prostitute in the bedroom exactly eyo ne apply ga muturire eyo ne apply ga muturire na hena muriga atiriri akaiga atiriri ona kiuria giako ni atiriri twika kihiko kiu ni kare oni nguigua wega aikorwo kabera igwa ruo nducio ni conversation na cia andu ngimona atia so okugagira nigetha wisdom athi na mbere igwa ginya reto wisdom ugaga atiriri patio ya ndegwa buru ni njega muno no icongere haro nene muno ya opposition na justice kihoto kia mutumia ni kiriko ni muthuri wake kumutia na age kumagara na kumanja kindu kio kihoto kia mutumia ni athuri igana barahota gwika uguo tugira 90% makihotaga niki no ugite no ginya mare ndire tito maciarire wira wa mutumia ni kwigitira ngoro yake na kumenyerera thayo wa ngoro yake na ni hote ya mwira atiriri wachana na hii kesi ndukahotana cira uyu na kuhotana gwaku ni umagare uthie aikonde gucenjia ona ingiro kago kuririkania kegwira ndegwa buru if you are a good man accept you are any no menye we wika 99 of the men in fact na rule weto atiriri rule number 1 as a man deny rule number 2 deny rule number 3 if number 1 and 2 didn't work repeat number 1 and 2 and then do not accept liability like Joe Wisdom inde mutumia abotige ndi turia tumia riu ri tokwe
Twikire ngengere tero tukirage muthuri wakwa ndukone ahiki katutwe ucio niguo wira endi kurera ciana endi kuiga muci uyu Tareke tuigue uyu rero na wisdom Grace tareke tuigue uyu rero na wisdom wisdom uhoro wa kihiko ni uhoro muritu na nikio Mwagithire Bishop James Kabura aiga mugeithie Nitwageithie ka Bishop uhoro wa kihiko ni muritu na nikio na Jesu ndahikanirie ndangihota nani ni egutangwo na Maria Mugutangwo buro na muthambirie nginya maguru Paulo nake akiuga angĩkorwo nĩ ũkũhota tigana ũhoro ũrĩkũ gũtara gĩtarano gĩake kĩa mbere igĩte mbũru na angĩkorwo nĩ ũkũhota tutiga na angĩkorwo he kĩndũ kĩ attacks nyingĩ nĩ kĩhiko koguo ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ from the onset ũmenyage ũraingĩra battlefield wĩta mũthuri kana ona mũthuri ũcio kĩũmbani kana mũthuri ũcio mwaganu every time wakoma nja he kĩndũ gũkoma kũu kwa nja gwaku kurengaga kuma muturire-inĩ waku he kindu ndinayaga generation ciaku koguo ndurateterwo ati tod by nature we polygamous uigwe ati you are justified you are not justified twathie wega riu wakoma nja there is something he kindu he kigeca wekira ciana ciaku alright murango wahingura he murango wahingura murango ukagia ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku tu hamwe that means kindu kia mbere ukiingira kihiko-ini umenyage atiriri it's a battlefield na battlefield ino ri ndurarwa tu na mwiri waku urarwa nginya na shaitani mwenyewe koguo haria urageria kwi discipline as wita mwiri waku ri umenye he handu urikora shaitani akuohetie hau ukageria gutuika we very disciplined ukauga ni self control discipline no riu he maundu tangihomba kama na self discipline ngoro ni renda na mwiri hamwe ngoro nenda gwika wega thank you no mwiri ndukoragwo hinya haya riu niki kiu giguguteithia koguo mundurume wothe urenda kurugamia mucii wake tondu ndungijira ati mutumia muthuri waku ni arithiaga nja and your life remain the same that's a lie ironda iria ugukorwo wikirite mutumia waku ni undu wa guthinja wita muthuri number 1 onawe no ureinja you are also injuring yourself no urekira igeco nawe to mutumia waku urekira igeco onawe ni urekira igeco you know tondu iondo mutumia wothe waingira thiini wake ndumaga uguo he maroho kuaga na manyamu macio no mari gutomentaga it will torment you njenda hakuria mundurume atiriri kayo ngikoma na atumia igana nawe unyotoke angikorwo o handu hathi no wono handu kayo ngikoma na igana ukiheo ta 20 turikie ukirikia horo ucio tugithi chapter ingi kayo ngikoma na igana koguo gukoma ndutuikaga muthamaki ni gukoma na atumia ingi in fact gitio kirio heagwo ni undu wa kunyitirira mucii waku na kumenyeka wi mundu upright iyo ni dignity ugatigira ciana ciaku eta inheritance tumetaga transgenerational inheritance yes ati ciana ciaku citigakorwo na right ya kwagana tondu matigakorwo na point of reference andu aingi umuthi uyu ngugi mahikitie atumia eri kana atatu mathiaga makauga ata baba yangu ata babu yangu ationa guka ationa baba ari na atumia eri iyo iga silence mutumia kuhikiririo tondu hii kitu iko kwa damu yetu njoke njire mundu uri ratwirorera ati tondu ndamenya he kapu iratwirorera he maundu mana o mundu abatie ku understand na he kindu twitaga self awareness hari self awareness ri ikoragwo na maundu mana number 1 gutire mundu tari strength yake ona kiumbani kiu maybe ni provider kiega muno no gitiherithagia ciana ni mundu ugaga uyu ndateaga ciana ona ciarite na kuu ndateaga koguo ni strength o mundu rumena waganu wake ni ari strength yake na ringi kiria gitumaga mutumia uyu aikare guku ni strength ni onete akihika Grace Destiny ri ni amenyaga ona marwagira mundu mereire tu atatu na nginya ona hindi yo madicide na mekuhikania ri nginya ihu ihenya nigetha acinde aya in fact na muthenya uria mathiaga uhiki hwaini ucio mari na muhiki of course
makero ko hiki na nio by the way that is very familiar that's very familiar sounds familiar rings ana ngera matekiro athiite githii na ngui yao na nijuga uguo haha mahikire na mutu na ngui utuko ucio ngui yao gaguthie kumenya kwa othe boy riu ni hari mutu ukihika riu mutumia ucio ri kana muthuri uri he kindu kimuigaga kou yes he kindu kimuigaga mucio ona kwina wathi uyu ri it is one among many na he strength yonaga tondu ona kuria kungi aragia na nduri ni iguaga uyu akiri mwihokeku no nake gutiri kindu akarehe fili dakari ha ni mpenzi mtazamaji wewe erora maundu na no kwa mpenzi mtazamaji na akiorere ya itheri gutiri mundu utari strength yake na no korwo mutumia ucio ikaraga ku ni strength riu ni murona kiubani no we arona strength murigago uyu nikiekaga o ndagakwira guko o ndakarwarira guko no hekiria kiga mundu haria akoragwo number 2 gutiri mundu utari weakness yes ogwo wina strength yaku no hari weakness ukoragwo nayo na weakness mundu ni overcamaga thutha wa kumenya wamenya ni ngenganaga na mundu willing heka undu ugire utangikorwo we intentional gutiri mundu ngiteithia mundu ko overcome kindu utangikorwo we willing ona ngitirwo archbishop kuma ko kana Ben Hinio kya kuigedera moko utari willing commander uyu garagario gwo utari willing weakness yaku nduka overcome na weakness ni riri weakness ni kaundu kau gatindaga gigucokia gucokia thutha haria ndu ega muno faina biashara ni ega muno no ni mari weakness na hiki ungiona ndagakorwo ena thina na hiki thina wake ni financial management onaga mbeca akeriganirwo ndaka invest ndageteithia no tia hiki uyu mutumia akakiona iko ni hiki akoragwo nao thank you siateithiaga kuona ona tikaba iria kiriagwo na hiki ugo weakness na your work ni ko master weakness yaku nigetha umenya atiri go deal na yote angiko ni hikiri go pambana na yote nigetha ukorwo wi mutumia umenye uri ungiteithia muthuri exactly na mwagiri tondu ni ukimui gutiri mutumia ati ugaga ati ndoi muthuri you know number 3 ni hari kindu twitaga limitations ni hari kindu kiria mukinya handu mukikamucokia thi even as a couple and maybe is communication mugikorwo mwina thina ta wa communication ri andu ni mathia makabuku what we call post marital counseling mukona an expert ungimuteithia uria muri aranagiria tondu ni limitation ati thue sisi tukienda kuongea kitu tunakosanana is a limitation gutiri hindi mukaria any progress in your life lastly ni hari kindu twitaga thorn in the flesh muigwa na gutiri andu matariyo gutiri mundu tari muigwa nyama-ini yake kaundu nawe ukoragwo we uncomfortable nako he muthuri mawendete Ngai athiaga makanitha agahoya agakoma thi akarira na manaro ucio kana hwaini ucio no eguthi kwa muhiki onake ndarenda uguo areka na atumia muthikiririe ti athuri othe ciumbani mendaga uria mekaga there are people who are fighting battles ona mageragia kuhotana na matiyo mangihotana atia kwi mundu wikaga undu agacoka agathia kerira ta Daudi ndanenda ogweka ucio agacokera agacoka agathia kanywa agacoka agathia kanywa agoka kwira mutumia ni uhoyagira jigirira moko tondu nake ndarenda undu ucio is a thorn in the flesh he mundu uiguaga he want to change but he doesn't know how you're right yes nona hari andu ega nginya hiki moka ndoi komera sha taru he mundu weakness yake kana thorn in the flesh ni kwaga kuga no akomba gombia agatunywo ningi agakomba ringi akaneana ndoi kuga sha ndakahitiria andu nginya mundu ta ucio thimu ni egukora message thimu-ini na ni mawarora ari arandikirwo I love you na keru ararigo Ngai riu uyu na ndikumureti down ni ri uliona mundu mwega kuri andu maherithikaga ni kwagira kwao ni excess you get my point ndoi kuga sa na sio kutumidada kana na tikiobani no ndoi kuga sa fikiriria akandikirwo message kana akahurirwo thimu akerwo Ngai ithuĩ ni tukurarira
agatuma matano ninge muthenya ungi nitukurarira mundu uyu wa mwika wega ri kwanza mutumia ungi mwika wega kimurutio wega ri niendaga gucokia guoko na guoko yongere thikiriria na tondu ndekuhe mbeca ri ndekuhe mbeca ona ndakiri ona njira ya njara muno kiria riu braini muno ni kwiruta ta igongona rimwe tekereka maitha ni kwihotha nona niyo riu njira iria raithi muthuri uyu nake ri ni kuigua na nima nitwokete gabara gaka nawe na riu ri kai ndarega ri ni kuria ndume wega urimu ndarega ri kai ni kumuturia ngoro tadakamena na ni ndakari akombeire self esteem ninge ndemego let me tell you egwika giko kiu akiriraga akiria woni kiareka akiriraga maithori tondu ndarenda ni araigua ni arehia nginya Ngai we tigwa hana no ni aracaira ngoro eno ndigenda kumetumbuzania what I'm saying is that speaks a lot of sense as a couple sit down menya nai nigetha muteithanie you are not enemies my friend and you know what let me say this on behalf of women bura ugire atirina ni uhoro wa ma mutumia ni muteithia ni atumia ingi muno njiraga atiriri wanageria gutwiria mwena uyu wa muthuri guori kuhiana atia kwao kuhana atia umite ko to korwo we wokire nigetha umuteithie ti kumukondem ni kumuteithia kumuruta kuna njira ya wendo na njira ya thayo tondu iko we muteithia ri ndukiteithia mundu nahota ndukija guteithia kuya mena ni ukohota kuwa koguo woman as a helper ikio njugaga atiri mutumia no akiriririe muthuri ikio ndwaga mbare yo you can look nikio enda kurira ona turiga atiriri ni kaundu ndarika andu nika andu ndateithirie na ni ndirona ona torogerania atiriri biho hero ndumwe mutungatiri buru reto igana tutuna Grace ibi tugutietera turatetera asa mandiko migaga atiriri mundu wothe urenda gwaka munara no nginya aikare thi akare thogora tero thaiciri a cost of being a president oharumwo to everybody getureka oharu nginya mundu wothe nginya kirie mundu mana mangi turakwira atiriri hena mundu ratwira muthenya umuthi no ne ekorie thiini wa situation ira turaniria muthenya umuthi turamwira atiriri aiko no ekorie thiini wa situation iyo ri ti kwita kungi guteithiriria ni wambie ru kumenya uri ungihota gutako na maundu mana mangi mutu ri aiko mundu ne ekorie na kiumbani ri ni ena decision irabatara kumenya ni turagira kihoto ndugiturumagira kihoto netigana atiriri ona tukiuga ati athuri ni ombani na bia ni turakunyito ati kwina andu mena self control you need to do that no riri uyu wake ndari ri ino to mekuo iwe wa muiguaniri na mundu muiguaniri na uteithia mutheni kirathi nigetha ngai anyitaga itemi ngai anyitaga nginya kiriro rathi boy uyu ngai oi gai oiga ni atiriri na nimekaga ni kumurito ugo ni atiriri twine hiko cia mithemba mingi muno maracirorera kwina mundu ngiru thaici arige gungambiriria kungathi kwina mundu ahikirie kiumbani kwina mundu wahikirie spenda otoguriga na mundu mana mangi mothe turageria gucokaniria mundu maya mothe nigetha tumenye ati tukumateithia atia na njira ya na atia na ndio nokenda kuga kaundu nikio ngugite point yo yakwa ya riri andu mangi mutumia tondu mutumia Ngai ni amuhete ugi wa guthoma muthuri na ihenya ithuĩ ni tuikara miaka mingi twamenya atumia itu and I can say as a man tondu na mutumia angiciria kuma njari rimwe athuri ni undu wa mihango tutimenyaga angikorwo nginya njuiri tu cenjetie ndingimenya ri nginya igwo kiro tiri nikirona kiere guku guku no uria gukoragwo yani enda ujana niko na nywele atiga ikoria mationaga nega kweri bara atumia tutiga bara mwire tu atiriri sweetheart ikanywele unaona aje ino easy kucha tiga igutwira atiri nikirona kieru ugarora yani uja notice riu arumene he maundu tutamenyaga na ihenya uyu nari kwa atumia twamenya no ngere buru atiriri kai arume ingi ti arume ingi muno meciragia mutumia wao keno imeja yasa that's a fact tutikogicirio guo ati hakiri cio na itingagira atumia nio matuciragia tondu mutumia ri let me tell you no na mutumia angikwenda mutumia he kindu ekiritwo ni Ngai thiini wake na Ngai agitikiria nicha mutumia angikwenda ni ahinga mirango kabisa na gutire mutumia ndire mutumia no ndi nake na ni njaragia nao
na hau Grace ni ngumagiriria gakwira rimwe na ukiaria cia rume ndukamakage tondu na mundu athondekaga ng'ombe tondu ni akwe ng'ombe ni akire guo ng'ombe njaragia njikaraire gitio ng'ombe itithondekagwo ni ng'ombe tondu ati ni ng'ombe ciagire ucithondeka ona mutungatiri athikanaga na ndari akua Muthuri ngeragia arathire arakorwo kiu kia ng'ombe igati ng'ombe ni ambura na exercise ucio ni muigua ucio ti muigua ni itha na we nyama-inĩ ĩrĩa njũru ikuga atiriri mutumia wothe ri mahetwo ta spirit ira hehetwo mutumia wetagwo Abigail in the Bible niguo ati ni arorire gathuri getagwo Nabali riria karumire Daudi agithia kithaira Daudi akimwira atiriri muthuri wakwa tigana nake tutondu ni mukiguta ki otaritwa riake thina wa Nabali nao matiratura miaka mingi Nabali aingi no gacoka magakua na no nginya hera Abigail ne mundu wina one mundu wina haki nikurukaga na ihenya yana mutumia aura ruhi ndege Abigail ndagikue na bora ndekere mutumia ri ngwendaga gwaka muthingi uria wako ni Joe Wisdom mutumia wothe ri ni agire kumenya indo icio ciere muthuri wake from the word go the strength and the weakness na kuri atumia Ngai ahete umenyo wa kumenya weakness ona mundu metari amenye nayo tariu ni weakness yakwa tondu tutiri araikari I was a spender a misuser nie tungiuma na mutumia ni ngerageragia riu mutumia akwa ndimu ngiri na nie nyite ngiri tungiumagara uguo tuingire nyumba o mundu atari na ngiri nie unginjuria yakwa iko nie ndikoragwo ndiko kimenya na ngumuhe true story tondu ni wega tukaha nigetha ndoya mamenye turi andu na we willing to change no uteithio nire ciana ciakwa ciaingirire cukuru ri kambere kaingiraga cukuru kaya twathiete ri na John yarie ciugo icio ni njerete wisdom yake ri tondu tukoi mutwe tondu ni we maundu mothe na namba 2 na muthuri ni wega uhikie mundu wendete maisha maiguru na wendete mbia ndi kuria kafete kamuga ndameria ati muthuri wenda mutumia utendete mbeca na ni muruti wira ri thi uhikie bunda yenda guthara yari athara Gwen Maria Donkey wambitwarira murigo wa thara iria ni yakatia gatunoraga gakora hips cio thaka muno karenyura kaundu ega bunda akahorerio guo no atumia yake ni mendaga mbia so as a man as a woman kindu kia mbere realize the weaknesses cia muthuri wako afera mwana wako athie thukuru mwana wako athie kucukuru ni hongukaga ri mutumia waka kindeithia tugicenjia cukuru na nie ni njugaga atiriri akon ni ucio kunjikarira ndeithike ri Joe Wisdom ndui hari komenyitaga rume ati nie ndingikarwo ni mundu reke njikarirwo na tugicenjia cukuru na kuria twaikaraga na Pastor Buru yurugamite amuhono kumuhiru ni roho ri ciana cia private kaingi maika togo matwaragwo dining room magatinda kuu na ciana ciakwa igitwarwo then hwaini magiuka makira mamwa watiriri unajua mam leo tumeshinda tulifukuzwa gioka hwaini ngiro riu ri ciana ici ri ni maingatirwo with a very calm voice na kijira like 2 weeks ago ri mane ndakuonetera ngiri 20 na nie ndari athuri aria ndatumirwo ngatharia message ciothe ngatigira ina kindu magana mana ini getha ndukamenya ndina mbeca no ni akoretwo Apple pin na nikio ndakwa rimwe mutumia waku kuona maundu mangiza help akijira nie ri wiki ta igiri ri ni ndonete wai na ngiri 20 na ciana ici ri eri ni kindu almost that 20,000 na kona matigitie ta mundu ngiri igiri kana ithatu ri ni tungiyaririirie waregire nginya kuri haniki to nie njui nie ndi muthuri ri ndina ka 15 gabau thimu-ini ri he kaundu njigua ndi mundurume ni ona actually ni ona ndikibatara ucuru wa Jerry wa ujipa iyo orobokora mpesa de kasupa ya gitwara ngari na twendi mpesa yakwa ri ni ujipa wa njiganu riu mutumia wake njira atiriri kota ngitiga guikaraga na I'm telling you my true story kota wanyita mbeca ri kota ngitiga guikara na mbeca ri ni ona ndukandumire tiru ya cukuru ni no ri wanyita mbia ri kota ngiambaga kuri hai nigetha no gitigwo gispendi mbeca na arata aku to ni njui we spend ri na guthie magongona maya tutura tuthia malaunchi wakora wathie launchi muthenya mwaruta 10,000 na ni 1,000 igire hau tondu ni mareyukirire na we pastor mana cera gwaku and I'm telling you na ni ndimwiraga nginya umuthi no muthiri mwirire kanitha-ini ni ateithirie muno mutumia ucio ni ateithirie muno nginya ugakora miaka I think it's around 4-5 years
nie sadi ndungiangorire nyumba thaa 8 tondu riri kwina igongona na hau na ndenda gukioneka ndi mundu ki no riu ri ndagikora M-Pesa ĩ zero ri ningugithie I'm telling you kuma hindi yo ciana icio itaingatirwo ringi niki mutumia ri ni ambiria githoma weakness yakwa ndi mwega na ndirahoya iguthioma urongora nduri wangora we ikuona laini kuona nginya mundu ngakuona kuria umite ni nguona no ndauma kigongona-ini bia. This is my point gä kathini wa point ya Joe Wisdom. Mutumia ongimenya muthuri waku ena ubani kana ni wa thakame kana ni wa rata tondu na wa tubesha ni wamenya urugari wa tubia, you have the power kwaragiria muthuri ucio waku with a lot of wisdom, with a lot of love. Oro muthenya ona umagara ukamuririkanagia, my king, how are you doing? Ukamenya ni tugwetereire guku no, you know, nakohe kaundu uronete ri ukariria gatakati-ini kau na ugi angikorwo mundu wina ungai thi ni ungitukania undu ucio na mahoya ri aikoe mundu wina ungai thiini wake ri ni akagaruruka hari ugakinogera ri maumivu ikizidi muone Grace Destiny kaende oburia kiane mbeca hari getha turikiririe chamo ikora motari twire mundu ira thimu yake *542# *542# soka dire kuma box 1 nginya box 6 wadire kuma box 1 nginya box 6 wekera ciringi 49 chamo turengera motani tukirikithia we mwega kwa biũ ukwana te njogu itu niĩ ndire uru njĩtagwo Martin Njogu wa Muga. wahota na mbea cigana? Ndahota na 100 na tamaka gwĩkĩrĩte o ciringi 29 rĩu wahota na 100 100. Congratulations mundu witu na wiki yaku igikwagirire. Ngakena muno ngacokia ngatho. Asante sana, thank you. Thank you. As we wrap it up, ni kurigana no ndathikire conversation yana, I might be wrong or right. I think now we can define that marriage is a calling. Yes. Ati marriage kihikanie na guo is a calling by itself. Toro aikoro challenges icio nicio cithini wa kiko na maundu macio muratungana na mori. Kristo atagikorwo thiini waku na gwite utongoria maundu macio mothe na ngwicie hau ndoka riu kunyitania na Paulo riu. Agikorwo ndukuhotoro akijabu giki tigara nakio ikara mama yako marena muno ni akiuga atiri aiko ndurenda kugio ndurenda gwathwo ndurenda kigitige kuhika utie gukigia andu arĩa marriage is a calling. So as we wrap it up nigetha turini atiri how can riu tugwika ate nigetha mundu kiko tukota gwika ate Joe Wisdom tukirikiriria ri tugwika ate kiko nigetha at least kigie na value ya kiko kirio kuo no gikarike reke nyambe ndambure my friend witagwo Uncle Sam kuria kundu gwitagwo Komothai kundu witagwo Thuita mena mutumia wake Ruth. Uncle Sam twagutambura na thengio ni tondu wa guikara mitambo-ini na muthuri ungi witagwo Wanjo Bookshop haria Kimbo nake ne kunjirite ngeithanie ndikariganirwo my brother Tony kuria Miharati ngamuga murathime na family yaku. Njugi atiriri kihiko gikuo na kihiko ni kia Ngai. Ngai niwe warorire Adamu, in fact kihiko giteumanire na mundu. Ngai niwe warorire, Ngai na ugi wake akirora akiona Adamu ni arabatara. Gutiri handu Adamu asuggestire Ngai ati ni ronire. Ni Ngai wonire Adamu ni arabatara. Ni Ngai wonire Adamu ona gutiri nderete Ngai ati ni araiguirwo ni kana no abatare mutumia. He had no idea. Ngai niwe warori akiona kimundu giki uria giikarite ni gikwenda muteithia na nyamu ciakire kuo kana kiguthukire munyama yana ni abatara kile maraguthukira minyama Ngai wonire athikite ndigire maguru ba thutha nona Ngai aona ti wega ndambire mutumia immediately ambire kumurehera nyamu cio nigetha for example nona ici ni igire na ici ni igire ici ni igire akiaga ona na ngwicio no cionanaga kimwiri mbere yake ona funda kwa jagwe yake tukire thiini ni barahunjuria ni orehire ri ndia ndandika maundu bothe no nginya ri tutirwa mutikareke korera tingiora tingiora so riu ri Ngai niwe wonire Adam ni arabatara koguo ri angikorwo ihiko citu ni ikurugama mutungatiri ndegwa Bull na Destiny ri no nginya twambe tucoke haria kiambiriria tuo the mind of God hari undu-ini uyu tondu gutiri hindi tungirani na undu tutari na the basic principle ya undu ucio.
Ũngĩenda kũmenya macini teno ĩrutaga wĩra atĩa, kĩndũ kĩa mbere woyaga nĩ manual yayo. Ti tũrĩa tũgũraga thimũ na nginya ndũrenda manual, wanjagie kũmĩhihinya tũraenera atĩ ũmenyaga ũguo nĩguo andũ maraikara na kĩhiko. Mũkanyitana. In fact andũ aingĩ mahikanĩtio mũthĩ ũyũ maikaraga ta suspect igĩrĩ, nĩ ta kwĩrwo erĩ. You know, mutiarĩtie harĩa mũrĩ, kũrĩa mũrathiĩ, mũikaranagia oro ũguo. No rĩu tũngĩcoka harĩa from the beginning, Ngai arĩ na kĩ, Ngai nĩ kĩonete nĩgetha ahe Adamu mũtumia. Number 2 ũcoke ũmenye thĩna ũngĩ hapenaga nĩ kĩhikanĩrio-inĩ. Entry point. Tondũ Ngai aheire Adamu mũndũ ũrĩa wa maganĩrĩirwo. Today nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ĩkuo, andũ nĩ marahikania for different reasons. Ukona rĩngĩ mũirĩtu nĩ ona kimo. Do you know ũmũthĩ ũyũ Grace Destiny he mũirĩtu ũhikagira kanda ni physical appearance? Ni tall, dark and handsome. TDH. TDH. Ugacoka ukona he mwanake nake ũhikagiria mũirĩtu beauty. Ti kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Na nĩnjĩraga andũ you can marry a beautiful trouble. It's very possible. Beautiful trouble. But trouble tondũ mũndũ ũcio mũtiarĩ mwĩke atĩa. Na nĩkĩo na andũ makahikania magaikara nginya mĩaka 20 ndegwa bull. Ugacoka ukaigua nĩ matigana na mũtumia aga confess akauga I married the wrong man. After 20 years. Okay, for 20 years. Ndiye dako sawa. Koguo rĩ mathĩna maya tũrona Ngugi witũ rĩ ti mathĩna atĩ ma kĩhiko pase, nĩ mathĩna nginya ma andũ erĩ matabatiĩ gũkorwo me hamwe kũnyitana. Nĩ mĩkora ĩrĩ. Koguo rĩ ũrĩa ũngĩ nake rĩ no itherũ marĩ narĩo o itherũ-inĩ rĩ agĩa ihu. Anyita. Koguo rĩ kĩhiko ti kĩũru pase. In fact gũtirĩ kĩndũ beautiful ta kĩhiko. Tondũ Ngai aumba, yani kĩrĩa gĩothe Ngai athondekire ugire nĩ kĩega. Koguo ithuĩ tũkĩrĩ tũkiuge nĩ kĩũru. Andũ nĩo mathũkagia kĩhiko. Tondũ kũrĩ o ihiko cia ndegwa bull na kĩa Ngugi wa Karanja, ihiko cirawaka. Weta chamo. Na chamo kwanza hikĩtie na nĩ hikĩtie mũmbi. Wow. They share a name. That's great. Ithuĩ maũndũ marĩa tũcamanagia namo nĩ ũndũ wa ũmbi ũcio nĩ tũkeyonera Mwathani na maitho nĩ ũndũ wa chamo. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ tũcoke harĩa kĩambĩrĩria idea ya Ngai yarĩ kĩndegwa bull nĩgetha tũtige gũ complicate kĩhiko. What was God's original idea? Nĩkĩ gĩatũmĩte Ngai arehere Adamu mũtumia? Twacoka hau twanjia kũmenya God's purpose for marriage. Na nĩyo twĩkaga a subject ya mbere tũgĩka premarital counseling. God's purpose for marriage. Tũkamĩthomithia wiki ta igĩrĩ. Mũndũ aka understand. Tũgacoka tũkauma hau. Andũ aya rĩ maumĩte different backgrounds. Thutha wa kuma different background kuga socialization yao nĩ tofauti. Okay? Mareretwo ũndũ tofauti, aciari ao mebehaviaga tofauti. Koguo andũ aya matirĩ na muonere ũmwe wa maũndũ. Guoka nĩ mbeca, kũrĩ meciragia atĩrĩrĩ, yolo, you live once. Nanyita, koguo wona mbia, ũhothe? Nĩtũrĩe. Harĩ ũngĩ nake ũrereirwo thĩna-inĩ, mano mũrarĩre na mbia ci haha. Ekuga kũrarĩra karĩ kĩrũcio rĩ. Mareretwo ũguo. Koguo no nĩ mwacamania na inyuothe mũrona maũndũ from there. Koguo nĩ harĩ maũndũ mũbatiĩ kũlearn. Like marriage and finances, family finances. Mbeca ici tũrĩci operataga atĩa nĩgetha mũka-read the script from the same place, from the same script. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ nĩ marabata, nĩ kũrĩ na a lot of education irabatara, a lot of knowledge. Na nĩkĩo maandĩko maugaga my people perish for lack of knowledge. Ignorance nĩroraga ihiko nyingĩ gũkĩra mbia, gũkĩra ũtharia. Ihiko nyingĩ ciroragwo nĩ ignorance. Na mũndũrũme wothe ũranjĩndorera gũtirĩ statement kana mũtumia, gũtirĩ statement ya tũhũ ĩgũtũma mũciĩ waku ũthire na ũthire piũ na gũkaga kĩndũ gĩkarogotwo ta statement ya kũria atĩrĩrĩ, niĩ mũndũ angĩnjĩra atĩa, niĩ mũndũrũme angĩndaranjĩre atĩa. Inyuĩ mũtendaga gũthikĩrĩria mwina thina muingi muno. Tugaga information is the mother of transformation. Thikĩrĩria rĩu. Na uge ona mbandĩko mĩgĩte mũndũ thire kũruithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Thikĩrĩria. Rĩu rĩ niĩ ndĩ mũtarani na ũngĩenda kũnyona ndĩ harĩa Kimbo, harĩa Ruiru,
nguheana namba yakwa ya thimu na counseling ni turihagia ni wega kumenya ungikorwo nginya wina aruti a wira urenda maririo ni urenda mamenye uria mangiruta wira wega ni urenda kwimenya as a person mwana biashara ugeretie biashara nyingi ikaga kindu twitaga personal branding na public speaking angikorwo witagwo mbere ya andu ukaigua ndurahota kwaria ukaigua thi ya tukekumerie ni njikaga those trainings haria twitaga Wisdom Center haria Ruiru no uke 0723 781 351 0723 781 351. Thank you. Grace Destiny. Tukirekeria tukugatiriri kihiko ni kiega no toguo Joe Wisdom auga kihumo kia mbere ya kihiko ni Ngai na no wega kumuria na no wiyuririe we roho waku ni kuri mugambo wiguaga Ngai na nirabatara kwimenya atiriri ona we mutumia wa mundu kai muthuri wa mundu we answerable kwi Ngai mbere ya mundu ucio ngi uguo no ureka uri treat marriage yaku kwina Ngai utuanagira cira ona ungitora wihithite weka maundu maria ureka ni kuri Ngai ukuonaga na no agutarire ndagika ciaku na uge uhoro cio na wakinya mwico uriga wa muciimo waku wathire ko tungitigira Ngai no tuikare wega kihiko-ini tucoke o uguo twauga we uria wahikiri mundu ucio kana kimuhikira ni undu wake reke tugie na maundu matujitithanitie especially aria matahikite gia na undu ukunyitete na mundu ucio undu wa gutura na niguo twitaga purpose ni jetagwo Grace Destiny nenda-ini ciakwa ciothe wathie YouTube wathie TikTok na wathie Facebook jetagwo Grace Destiny na nirutaga wira wa guteithia andu ku discover their purpose tondu maundu mothe nginya kihiko ri utari wamenya purpose yaku eta mutumia ri ugutwika irrelevant maitho-ini ma muthuri waku onake muthuri the same uguo nigetha ugie na confidence wa wewe uri ekwambe umenye purpose yaku we wika utanamenya purpose ya kihiko giaku koguo no nyone na namba eno 0724 537 530 0724 537 no ngihura njage kuoya andika message ni ngucokia unginjaga thiini wa namba ya direct no uhurire na WhatsApp 0724 537 530 nijaragia macukuru-ini nijaragia makanitha-ini ngariria athuri ngariria atumia ngariria yuthi no ndiaragiria ciana to mwena ucio ndire muhe kiheo kiu ndiaragiria andu ngaragiria andu anene turaiguithania ruthiomi kinya macukuru na kuria kungi guothe mawira-ini makambuni-ini tutaraga aria mararuta wira nigetha mahote kumenya purpose ona ya kuu mararuta nigetha maruta wira magirio thengio muno tugatiri wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho na gucokeria Kameme ngatho ona we ngugi tugucokeria ngatho o toguo njua ambirira kuga rimwe ni utuma maundu matuthuke mangi ugatukoroga na kuuthi tukahota kwariria andu aya na gwicokeria onerori itu ngatho muno ni undu wa guikaraga hau magatwirorera na itukenaga na mwamukire ngeithi nyingi muno na maifathe kuria na rumo rwetagwo Mr. Karingithi Mureithi ndimugeithie muno ngikimwire tungienda nawe mutumia ungienda mwina muthuri waku kiu murona ta gikuita no kihote gucoka muoyo no kihote gutuika restored no ndungihota gucokia we wiki na nitwiraga andu we uraria atiriri muthuri wakwa ni angiite muno na ndetikagira guthi counseling thini wa counseling tugaga mundu mwe no atuike empowered nigetha ahote gutua matua mega ma kumenyera muturire wake muthuri angikorwo office yake ni remire my sister wewe ni uri office ngitagwo we sister ya mundu we daughter ya mundu we nyina wa mundu we cousin ya mundu ndugetikire gukua ni office yetagwo mutumia riu ni wakuire riu ni ndagire nginya ironda cianda kau ni ka office kamwe he muturire waku na toguo Grace yakwira ni uri kindu kigitagwo purpose and destiny Ngai ndakumbite uhike uciare ukue there is something more neo tumitaga counseling ugo toigwa ugoka tugaikara thi tukarania ukamba ukeme